no kota ukorwo kiri maundu maria marakuhutia na njira imwe kana iri ingi nigetha gutigirira utoro waku ni watuika wa gukorwo kihutha we mwega watinda atia wiki yaku ikoretwo ihana atia turanie mwathani angiatuhe rutha twakorwo tukigoma noro ringi thini wa tabara ya kwibanga no guo mwathani eka ritwa ria mwathani rogoco twagucokeria ngatho cia mwanya muno wa keri ni ngwenda ngwiraga twambire tabara ya kwibanga ni gukorwo kihurira andu ri kana atatu thimu meni twambire tabara ya kwibanga manyiti ogeni metu twarane hamwe na ithui nyaire turirikiriria tugairwo ni tabara ithondekeirwo andu agima ciana ciothe cietikirio cithie cigakome na andu agima makorwo makiri maundu maria marahutia na njira imwe kana iri ingi aikogai na kurathimete na muthuri kana kurathima na mutumia ni wega muikare thi nigetha mukomukira tabara ya kwibanga na tuwiraga ati mwakorwo mugithikaniriria iyo no njira megite maundu mothe matuike makorwo makigacira na ithuĩ Kameme TV ni tukaheaga mweke wa guthi na mbokoro gitwaririria ungithini wa Facebook wethe Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira kuu ungithini wa Twitter, Instagram na kundu kuria kungi guothe ni ukorwo gitwamukira gwitagwo Kameme TV Kenya nginyagia YouTube ni tukaheaga mweke wa gukorwo gitwandikira ndumiriri nini kwetukira 21182 na tugacokia ngatho cia manya muno macio mothe twikagoro haha no na ni ngoragwo na kaundu kanini tungiguteithia nako nigetha hwaini waku korwo mwega turathi na mbere na kwihariria Christmas na riu kwina andu megubatara gwibanga nigetha thiguku ndikamakorera uguo ni na ndira kaundu kanini ngigwikira tu nigetha thiguku yaku ikorwo ijega no ngwirire kuria Menyakeri ngwiraga atiri Menyakeno aikorwo wendi utikitie ihotigana nayo kwina andu ngimaiga ihi wira wanyu no minyo if you do not believe in it we ikaroro hugu wiro tabara ya kwibanga no ni kuria andu moya munyaka ucio na akoya thimu yake kahinya *420# agacoka gathura kuma box 1 nginya box 6 agacoka gacagura kuma box 1 nginya box 6 agatumagia kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ari kiugwa kaiga okay *420# agacoka gathura kuma box 1 nginya box 6 agacoka atuma kumagia ciringi 70 no atume 8 no atume 9 no atume 9 no atume 200 icio ciothe ugatuma wacoka wari kiugwa gekira okay wina mweke wako atana ciringi 300 nigetha ukorwo kiambiriria maundu maku na njira njega na kwini heo nyingi muno box icio cine heo cio nigetha gutigirira ati we urathi na mbere na gutwirorera ugutwirira tucoke tukunengere mbeca na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu thina mbokoro gituonia tugacokia ngatho cia manya no bono bingo na Sunday ni ndimucokagiria ngatho tondu wa gwitikira guka is a sacrifice ona ni sometimes ni jigwa na ni wira ndiroka ni jigwa ndira sacrifice muno because bingo na Sunday ni gwa andu maikaraga na family ciao ara tukiri na atumia itu ni hindi tukoma hau gitanda ni thaa 8 tugibanga wiki Nario okwaji ogu Rio barigisi karibuni sana so tukwambiriria haria ati tuhoe uhana kwambia kuhoya hau gitanda-ini no sometimes utiro undu mbere atiri sometimes tuwega kurogagia Ngai muno kindu kiria kuhete ri ndurabatara kuhoya number 2 ri ona Jesu Kristo no ndahoya mahoya manene uria ngitwitikitie igani ndagucokeria ngatho tondu ni unjiguaga Lazaro uma kaburi-ini ate oe mathaa 5 asa na kurira imira maitho imatukanu na imira na kigi na tutirakigiria mundu ro kihoyaga uguo no kihoe na atina thina although wendo hano uguo asa ndigitikira niguo ndahoyaga tene turi anini wari watho no nginya wite matama iganu omire kimia kiganu nikio kigana muigana wa mahoya maku ni icijira ni mwathani ni ngatho ni we kuria ndathie na ni ugubangite reke nie haruke mubango-ini waku ngarikia wakiharuka na gugatherema tugeithie iro kamera yaku iro kamera number 1 ngororete ndikurigana kwina andu angi guku ni story morale story turaria ndorori wa Kameme TV karibu sana njitagwo Grace Destiny we wambiriria nani umuthi tole wanya na hindi ingi tutawira wa gutarana na guthomithia githomo kia muturire hau uri niho hagirire ndukanyegenyera mutambo no ngigua toro kuda mai mahehu tondu horo ya wi guku umuthi ni ugukenia karibu sana na wite mundu ucio ngi ureciria hihi ndari mutambo-ini uriro ngi no mwandikire message moke tucamanie thank you so much thank you very much asante sana tugacokia ngatho Anita nawe gitugeithie na nitugucokia ngatho okay ndakuithia muno mwiroreri wa Kameme TV ni ngetwa Anita G na ndimutarani nitwoka na twina uhoro mwega muno na tugithii na mbere ukorwo ukimenya hau uri niho hagiriire na uhuthagire kiria wina kio ndukanage stress guthi gutinda ugicariria indo ingi na kou what you have is enough for you not magic nai
matikehikie Koya hama kia hinya. Kuoya watho moko-inĩ. Kuoya watho moko-inĩ wake. Gwĩtwara ĩmwe nginya Saida ambia tithambio. Oh, yeah. Tugeithie Jericho ĩrĩa namba 3 yaku. Okay. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Muigai na nĩngwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda gũtũma macakaya kwĩ family ya Betty Bayo ĩrĩa mũtumia ũrĩa ũkoretwo agĩtũtigĩte, tũkoretwo na kĩeha kĩingĩ mũno thĩinĩ wa industry itũ ya music. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũtũhutĩtie mũno. Ngatũma macakaya na ngauga Ngai wa muoyo arohe family ya Betty Bayo thayũ na ona ithuĩ atigĩte amu ũndũ ũcio nĩ ũtũhutĩtie mũno arotũhe thayũ na ndĩmwĩre ona inyuĩ nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno nĩ gũcakaya hamwe nao na Ngai wa muoyo nĩ agũtũhe thayũ. Karibuni sana na ũmũthĩ mũthikĩrĩrie kĩrĩa twamũrehera nĩ tondũ nĩ njũĩ tũkiuma haha o ithuothe tũthiaga tũkĩnoranaga na tũkamenya o kaũndũ karĩa mũndũ atakũĩ. Karibuni sana nĩgetha tũhĩganie tũtongoretio nĩ Ngai witũ. Asante. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtũ. Tũkwenda kũnyita ũgeni na tũkwĩraga ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrora tabara ya kwĩbanga. Tũgũthiĩ na mbere gũtwĩrĩra mĩeke ĩrĩa tũkĩrĩ nayo nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩenjoy maũndũ macio mothe tondũ ngwĩraga hingo ciothe ũkĩra tabara ya kwĩbanga ũkwĩrora tũcoke tũkũnengere mbeca na ũbataraga gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno kainya *420# *420# wacoka ũgathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ũgatũma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũgekĩra ũkĩ wĩ hau na nĩguo nĩ cokete thĩ kĩmuko na nĩkwenda tũgũikie mbere hinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke usagure kumagia ciringi 70 nyagia ciringi 1000 ucoke wikire okay na maundu mothe ni mekorwo memega no ni gwenda before twikite uguo ni gwenda kuligana mafans mothe makwifanga na othe yangu gwa Karaja MC TV ndina igongona ndiro inene muno ni ndika magongona but nderire Ngai ningeka 1 ndakinya miaka 15 na nĩ rĩa kwana rĩa mũico nĩ haitendete gwĩka maingĩ twakorwo kũrĩa Ihura Stadium kĩharo kĩnene mũno twakorwo twĩ kũu ũguo mafans mothe akwĩbanga agũ wa Karaja mweri 30 November kwambĩrĩria thaa thita nginyagia thinacara cia hwainĩ kũrĩa Ihura Stadium ĩkorwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a tũgarũrũngana kũu ithuothe kanini na kanene na maũndũ mothe nĩ magakorwo memega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani tiga kuga nĩ rĩa mũico nĩ rĩrĩ asa Ngai nĩ gũkũhe maũndũ mangĩ manene mũno magatũma ningĩ ũtwĩte no ũtwĩte ningĩ harĩ kĩharo kĩa Ihura Mũrang'a ukihe andũ indo nyingĩ mũno iria Ngai nĩakoragwo kũheana indo no kauga nĩ rĩa mũico rĩa mũico rĩa mbere wagĩtwĩka ngũrĩte cukuru ya gũthomithania bure rĩu rĩrĩ nĩ rĩaku rĩa mbere no ti rĩa mũico nĩ atĩa na ti ngeithi wagĩte cukuru no ũhingũre cukuru mũnene mũno wa gũthomithania bure eka ndambia kurathirwo ndakara munya ndike eni atĩrĩ ya mũico sometimes you know rekana atiriri muturĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ etwaragerirĩirie I believe each and every one of us considering kũrĩa umĩte rĩ hena kĩndũ kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie na kĩndũ kĩmwe kĩrangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ ndiecirĩtie ndiarotete considering ati no nginya handũ ta hau ũguo so you know ko imagine ati gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩti ti gũkua ndĩragĩkua I'm not dying no gĩkĩtuka nĩ ngũgĩkua rĩ mbona nĩ ikara yakĩharagĩria no yakwĩharĩria na nĩ gĩkuũ kĩa Betty Bayo nĩ kĩndutĩte maũndũ maingĩ mũno 3 things na nĩ tũkwenda kwaria maũndũ macio mothe wa mbere nĩ kũrĩ maũndũ tũpostponaga tũkiugaga nĩ ingeka na nĩ ingeka na nĩ ingeka wa gatatũ iroto icio ukoragwo wina cio ri usevaga mbeca ciaku muno ni tondu wa retirement retirement which you are not guaranteed exactly you are not sure about it raso undu ucio ungi wagatũ nĩ atĩrĩrĩ your children ni marakũbatara no we ugakorwo wi busy wĩcirĩte atĩ nĩ Kenya bed methere nĩ ngakorwo ndina time now so it is always good gukorwo tukĩharĩria ũguo gũtirĩ mũndũ tamenya thabarĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩtagakorwo ĩho is a fact but nĩ ngwenda tuwe mweke ũyũ at least 1 minute or 2 minutes you know gĩkũrutĩte atĩa na nĩ njĩndũ ngĩa message ũngĩheana ya condolences ni tondu muno ni nyendete maundu ma mĩciĩ muno mĩciĩ mũthuri na mũtumia family ni ũndũ ũguaga muno kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩneneheire muno nĩ ũiguano ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ ka mũthuri wa Betty na ithe wa ciana cia Betty na ti ũndũ wa mbia thaa ici ndũnarehwo nĩ gĩkuũ nĩ ũrarĩho kau kabere ngeuria atĩrĩrĩ andũ makorwo na haro harĩa mbere rĩ
magika atia makoroni ndo towe uri ni fugufugu ire ko igikoro nginya cio tumatũrũgamie mathiko ni tondu mangendia bara tutingithikana ndakira ndire uria atiriri tondu mĩciĩ ya Kenya kana ya generation ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩratigana mũno ri nĩ andũ igana maramenya maũndũ ta maya no mamakore ciana itigwo gatagatĩ irigĩtwo nĩ mami nĩ dadi kana nĩ father kwĩna father na dad nĩguo ndĩraigua magĩtwo father and dad baba na dadi tondu o mutumia nĩ ahikire na ciana ikiona baba ũngĩ no nĩ kũrĩ baba wa maciarĩte ithuĩ tũrĩa atumia rĩ na nĩ njũkagĩrĩra atumia nĩ sorry tondũ mutumia mwenzenu no nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ nĩ tũrũaga mbara nyingĩ mũno tũkĩgeria kũgucia ciana citiga connect na baba ũrĩa na rĩngĩ baba dauma na no kwa dauma na ũru na rĩ korwo atumia mahana Beti arĩ na gĩtĩo na ithe mũciari wa ciana na mũthuri wake na ndĩreciria introduction ya mũthuri wake we baba wa ciana rĩ Beti nĩwe wa determine nĩwe wa initiate yes no initiate ũrĩa megũtwarana na ũrĩa megũikarania haya ũgakora atĩrĩrĩ he mũthuri wĩ handũ nake ateire mutumia na agĩte ciana wandendaga kũmenya makoragwo atĩa ũndũ ta ũyũ ũngĩkora mũciĩ ta ũcio rĩ rĩngĩ mamuone athire akĩhika rĩ ũngĩanjĩrĩria kũgũtha mũrango ũke ciana ciarĩ ciakwa ũkĩanjia gũciclaim nĩgetha tondũ nĩwe mũciari ũrĩa watigwo biological father ũkwanjia kũ nĩ wega andũ meũragie tũtanaingĩria emotions na haro rĩ twambe tũconsider arĩa tũciarĩte arĩa tũrehete thĩ ĩno megũikara atĩa in case tondũ toguo wauga ũhoro wa gĩkuũ Beti Bayo nĩ atũbundithia ndũngĩmenya mwana ũcio ararĩ mũtheku ararĩ mũkenu tũraiguire rĩmwe ku kinya andũ makiuga nĩ maheni gwĩcoka gwĩconfirm tondũ it was not expected gũtirĩ mũndũ wa expectaga andũ magĩa na ũgĩ wa kwĩyũria in case maũndũ ta maya mangĩtũkora rĩ harĩ ici ciũrimũ twĩ nacio rĩ tũngĩciroria nakũ kana tũngĩkorwo tũngĩka atĩa ũndũ ũtiĩ gwĩtũkora because we must be very sure atĩ ũrĩa wa initiate ciana ici nĩ Beti we mwenyewe she must be a very special woman ndĩmũrutĩire ngobia mũno nĩ kairĩtu kanini atĩ you know athuri ake me hau ũguo they are two of them na matirarũa tondũ ndamonirie marũe nĩ erire ũyũ ona ithe wa ciana na nĩ arĩ bata na ciana ciake na ti kuga nĩ niĩ nake niĩ ndĩ waku na ciana nĩ ciake the clear na nĩ mĩeterere ndakarutĩra athuri cio othe ngobia nĩ andũ agoro ona ũyũ mũthuri wa Beti ngamũrutĩra ngobia athuri aingĩ mekaga ũguo ĩ ũngĩona ta mami araria na ithe wa ciana rĩ wanjagia gwĩciria marĩ o hamwe ũguo insecurity yaingĩra ũkanjia haro mũnaongea kwa nini mwĩranaga atĩa nake ithe mũtiatiganire ingĩmenya atĩa mũtionanaga kĩmwĩrĩ ingĩmenya atĩa haro yaingĩra mũtumia agatigwo gatagatĩ akarigwo egwĩka atĩa kũrĩa nĩ gwathirire na mwĩnake ndoĩ abatiĩ gwĩka atĩa ngeciria ona mũthuri wa Beti no akũrutĩrwo ngobia nĩ arakoretwo na thayũ let us talk about rĩrĩ Anita rĩrĩ nĩ ona Beti Bayo nĩ ahotire gũ separate we mwenyewe kũrĩ ciana ciake nini nĩ twahĩtania na ũrĩa but the children nonaga rĩmwe atumia let me use it ta tũinsaitaga ciana kũrĩ athuri kana ona rĩngĩ ona athuri makainsaiti ciana kũrĩ mamu wao ũndũ ũcio wĩkuo mũno na nĩ ũhutĩtie gĩkuũ kĩa Beti nĩ kĩhutĩtie mũno nĩ tondũ hena atumia mageragia kuonithia ciana baba wanyu tiwe na rĩu nĩ gũkũ na mũriganĩro nĩ ũcio nginya arĩa meraga ciana atĩ baba guo nĩ arangirwo nĩ kĩrori atĩ nĩ mũtumia mũritu mũno tondũ rĩrĩ ona ũngĩthiũrũrũka ona ũgĩe mũthuri ũgũkwenda atĩa mwana ũcio ndagaciarwo nĩ mũndũ ũngĩ mwana ũcio ndagaciarwo nĩ mũtumia ũngĩ tondũ kinya bado kũrĩ ona arũme maroka makahihũria ciana ndeto ciana icio ikamena nyina ũkakora mũtumia ũcio arĩraga wika amenirwo nĩ ciana akĩmenwo biũ no makariganĩrwo atĩrĩrĩ ruo rũrĩa mũtumia ũcio aiguire ona ũngĩonio wendo weta mũthuri gũtirĩ mũndũ ũkaigua ruo rwa ciana icio no mũtumia waku koguo ni no njĩre atumia ona athuri angĩkorwo nĩ waciarire na ng'ania mũgũrũki mũndũ wa drama mũrogi mũhunjia ũrĩa ahana ũcio nĩwe mwaciarire nake okorwo nĩ wehĩngĩcire rĩrĩa aingĩrire na mbegũ cikiuma na cikĩingĩra thĩinĩ waku koguo tũra ũĩ ũcio nĩwe ndaciarire nake tiga akũregire tondũ ningĩ ndũngĩmwĩringĩrĩria angĩũka mũrege na arege ciana rĩ ndũngĩmwĩringĩrĩria ũgĩtũrĩo kuwa atĩ ũgĩkuo ũgĩthiĩ kũmũteng'eria no angĩkorwo ndaregete ciana na we nĩ ũraikara wega kindĩria harĩa ũrĩ alafu andũ mamenye nĩ kũrĩ there is a good father there is a good dad and he is not a good husband no akorwo ndacieri no akorwo ndarĩ cierĩ akorwo nĩ baba mwega no ti mũthuri mwega akorwo nĩ mũthuri mwega no ti baba mwega ũkorage ciana ona ciĩna ithe nyũmba no cithiaga gwetha wendo kwĩ uncles kwĩ brothers cia mũtumia koguo mũtumia kana mũthuri nĩ arũgame harĩa he hake ahe ciana ciake right nĩ tondũ nĩ ciaciarirwo
matige kutunya ciana rights ciao. You know, let's go back tutwaririe conversation iyo na mbere atiriri Jerry muno na tatuhandaga mbegu njuru ya wiru kuri ciana na tukamenya ona ciana imene maundu maria matariho just because yoto gutwerwa atiriri ukona atiriri muciari munene ageria gufeed ciana uru na ciana icio cigakora na uru no gathukia muturire ucio tugithoma na muturire wa Beturo na atiriri in a conversation ndaiguire in an interview ekite handu rim niraigwika her first relationship was not okay na nikio decide kumieherera ni arahota go separate nona gari mwe tatu tuigagiriria ciana ginya kumena tata wao na kiuguo ciana icio ukambie kuhanda mbegu utakahota kumiona igikura. Okay undu uri ngiuga horo-ini ucio ri ngugire wa mbere turario koro uyu turi na kesi ya Betty wa mbere no nyambe njokerie Kanyari ngatho muno hinya uria Betty ari naguo wa kwira muthuri wake uyu ni baba wa ciana ciakwa ni uria Kanyari aikaraga na ciana icio uguo ri muthuri ucio gwetwo Kanyari ri ni ageretie gukorwo muturire-ini wa ciana ona mahitanite na magatigana. For example with my case baba wa ciana ciakwa na korwo muturire-ini wa ciana ciake muno makiria uguo no muthi uyu korwo no ndicirie kana no hike kindu kia mbere ni ngoragwo ngimenya gutire kindu kithi kana kiiguru ingimatigitha uguo ri baba uyu ri he niwe wiyumbagira giikaro thiini wa ciana ici na thiini wa mutumia wake ati kindu giki ndaka muthingi uria njakite thiini wa ciana ici ona kungiukau gutire mundu ngikarira giti giakwa wanyita uguo ri guku njari nitukoragwo na thuri hindi yo mwatigana ri ugakora agute na guteaniria na ciana uguo atumia ingire ni maremagwo nduri na ground ya kuga atiriri uyu niwe ithe tondu ni akuria ati ithe uyu ri ha maisha-ini ma ciana ici niki giki uranyonia ni ithe tondu guciara tu ri ni guciara yes no guciara na kurera ti undu umwe tondu gutire mundu utangiciara nginya mugoroki gutire mundu utangiciara nginya mundu utari na kuria ri koguo guciara ri ti kurera koguo ri ona muthuri uyu agioka muturire-ini wakwa ni aramenya atiriri ni ndirona wira wa muthuri uyu koguo na okone mundu muge ni akumenya haha ndingihutia tondu ndakora ruirigo muthuri uyu airigeire ciana ciake uguo na ndingihota gutonya thi kire ingitonya thiini nakio no wendo tu wakomonia ni nyendete ki mamu wao na nikio rahota kuona ciana icio ni irendete baba na ikenda dad tondu oka wothe na oka ona wendo wa mami noka akora ruirigo baba wao arigiceirie ciana ciake uguo mutumia ri tondu ithuĩ tumbĩtwo tũrĩ emotional beings ni undu wa emotions ndibure magatumia muno na ni ndibure maga hanini tondu ungikona mutumia agika maundu ati ona korwo ni aratindikire ciana ici aracira ati owe baba wanyu mutumia hindi ciothe akoragwo atindikitwo ni kindu tondu ndigwiciria ni thaa ici ona ingigeria ngererie ku mama ndingira kinyanjui wakwa ati baba wao ni muru ona ingiuga na kanua ciiko ciake itingireka koguo mwana uyu angikaigua arerwo kiugo na gikahurwo muhuri ni ciiko cia baba wao uguo ri no tubure mwatumia ati ni meraga ciana baba ucio ti muru baba ucio ni muru baba ucio ti baba wanyu tiganai nake ri ni huragwo ni ciiko ciao cia muthuri uguo ni kireigwa ni atiriri muthuri we angikorwo ni uciarite na mwatiganire na mutumia ekira ruirigo rwa ciana ciaku ni undu wa wendo na thakame yaku o make sure gutire kindu ona kimwe gigagutigithania uguo atumia no tukiuria kiwanjuri ati kana ithuĩ ni tuinsaitaga ciana ndungi mindset angikorwo hena kindu gitangireka. Okay, reke tuurie atiriri ni are conversation njega muno tondu twina in families kwina muthuri ngi ni ari kananja would you encourage mundu to ucio guthi kora mwana wake na ahote kurera muthuri wa ciarite hiya tanahikania kana nginya gatagatenya na kigani guata buhoro tamuhunjio ma muthungutho ahonokire agicoka akioneka na hiki akiuga atiri riki arahiki akiuga atiri ndahoroka kai ndakihakurwo pauki kioria kiega question mwana ni aikorwo enja ya kikori no akorwo aciaritwo tere ona kana thutha ona kone ko kanitha ndio arete he video thia na mbere challenge ikagwo ya huyu ni Naomi wandegwa
athuri aingĩ nĩ marakaraga mareho ndeto-inĩ ĩno mũndũ akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũma andũ athuri marakare mero moka gũtũmĩra atĩrĩrĩ first born ya ng'ang'ania second born ya Ngugi last born na huyu wa mwisho mama yetu wote mwa so and so sweetheart wa Ngugi Ngugi akabura mekaga gũtũma andũ makwa mamũi na gũkũ nĩ cingo ona tiga ũguo aramba akarigwo atĩrĩrĩ no akwĩra ũyũ nĩwe sweetheart no akwĩra aka nĩko last born who told you no akwĩra no kwĩrire ũtare ciana he kũndũ kũma ũyũ nĩ akuire ona tiga ũguo na ihu handũ rĩho rĩrakũra hena last body ũkĩte nĩkĩ mũrabangĩra nĩkĩ kambe njuge ũndũ ũmwe toguo wauga athuri nĩ marĩ maica matũraga na no ekore nĩ hiũ koguo hagĩa kana niĩ kũringana na mũrũgamo wakwa mwana waku nĩ mwana waku ũrabatara wethe forum njega ĩrĩa ũkwĩra mũtumia waku mbere yaku nĩ kwarĩ kana thutha ũyũ nĩ kũgĩte na uge na njĩra ya rĩrĩ ndũrĩ na matharo maku muone ta taciarĩte ciarĩire mwĩra cio nyũmba atĩ hihi wauga kũmuonia nĩ hĩndĩ ũragĩire mwana wĩho gera njĩra ya thayũ niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũtumia ũtathikagĩrĩria hĩndĩ ciothe mũtumia nĩ athikagĩrĩria kũringana na njĩra ya wamu approach nayo ũguo niĩ kũringana na niĩ rĩ mwana ndabatiĩ gũteo na mwana wothe nĩ deserve wendo wa nyina na wa ithe kana waciarana kũu nja na nĩ ũraigua nĩ wenda mwana waku mũrehe thĩinĩ wa ikũki no wage nginya kũmũrehe mũciĩ to rĩngĩ mũtumia nĩ kũrĩa atumia aingĩ maregaga makauga nĩ ndikwenda mwana wa nanja ndikenda nginya kũmuona ndũkamũmenyithia ciana ciakwa werera mwana waku kana ciana ciaku kwĩna nginya athuri ũkoraga ena kamũciĩ keho kena mĩaka 10 na kĩndũ na gakoretwo gwakirĩte ani ateithagia kamũciĩ kau mũtumia wĩ nyũmba rĩ akaigua after some time ũkaigua rĩu ningĩ ICU ũguo nĩ njuge atĩrĩrĩ athuri nĩ marĩ hitho na nĩ nature yao nyine na couple of them kinya some of them aratakwa mundu arakwenda na mutumia handũ mĩaka iko ciana twĩna icho mutumia yakwa ndoĩ niĩ njugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũramenya mutumia yaku nĩ drama no ũtũre ũhithĩte nĩ sawa no make sure mwana ũcio warehire gũkũ thĩ ndakanacae nĩ kwĩrwo cukuru atahunanga baba arĩ mweri-inĩ ũyũ angĩkorwo no nginya nĩ njaragia maũndũ controversial nĩ mekũnjũkĩrĩra angĩkorwo no nginya wĩhithe no urere mwana ucio no ukome cine ma mwana ucio tigana na atumia aya amanyina mwana ucio niwe mwana waku na ni thakame yaku ndukanareke mwana ungi acayage kundu umunyaraire nigetha uthondeke mbica yaku itagwo PR no ni ukore mugeithie ukigeithia mwana na ukigeithie nyina ati na thina we wanjĩtie tondu na kama nginya umugeithie na moko we kaya nyuite cai kire akage ihu kana maumite ko mutiageithanitie arakeria na ngi mongethira mbere kugeithania murere mutigeithanie tondu riri ukikahiuka ni wahiukaga niki tondu niguo ngiendire no muthi muhitanie tona watumia aria twi nao ri ni ekoraga atiriri riu ndakugira kana ndirenda ku introduce okwe mutumia waku na renda namya tiguo urenda ni mugutinia ties no geria muno maica ma mwana ucio korwo thiine wamo to mwana ucio gikambulwo cukuru atuike bullied akore enyaraire ehohocekete ni kumenya ndari baba na wi muoyo one to you na njiraga thuri ingi ngamera atiriri he ndingi ukoraga gwaku mucie kwina maithori ni undu wa kihii waciarite na guku utateithagia maithori make maingiraga guku na ngakira nginya atumia atiriri no na gugiko kinya ni gwatuika kwina mwana ucio tia gwiciria he ndi ugakeke makiringwo mwana acoke nda nĩ tinda tondu muthuri ndaciara na nda haria umeire gutuike gutimuri ni wona oya kahinda mutumia wewe mutumia oya kanya ga kwĩra atiriri kwĩna mwana ũngĩ mũciare na nĩ witũ muthuri wakwa nĩ arĩ mwana ũngĩ kana kuoya mwaka kana mĩaka 2 kinya handũ wĩtĩkire tondu gutigake muthenya mũka gũtarĩ mwana ũcio na iko muthuri ũcio nenda gũkorwo mũtũrĩre wa mwana wake ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka koguo niĩ woni wakwa nĩ ũyũ mwana mũciare nĩ arerwo nĩ mahĩtia maku deal with it ũrĩa ũkũ deal naguo up to you akorwo nĩ ũkũhitha ũhote kũhitha rungu rwa carpet mũtũre mũreranagĩra na gũkũ mwĩhithĩte nĩ ũndũ wa mũtumia waku ndagagĩkũrage hihi kana ũrĩa agĩka nĩ sawa wĩhithe waumbũka wamenyeka deal with it no mwana mũciare nĩ aheo right yake nĩ nyina na nĩ ithe thank you ũkuongerera atĩa ni nguongerera atiriri na watumia acio maragia ciana na kuure na thuri aya ri ni maikare reni yao na muririkane atiriri aya ndio another point kwina statistics ciĩrĩga maukirwo atĩ hena kanyamũ karekwo gwĩka DNA kauba magana 8 gakaiga atĩ ona ciana icio ciĩkũ thĩinĩ wa mũciĩ mũthuri ũcio tokona hatirĩ gake no ko hatirĩ gake ona kamwe hocio nĩ tigana onaguo chances
skills cia iguru muno na kwanza karagatari ka muthuri ri ni kwendaga muno niko wakora ke ngoro ya muthuri no uri ngiuga ni riri andu ni maheanite he mutumia ungigia mwana na kouja akimenyaga agire na muthuri wa muhikanio na ikarere-ini ciake no he nongi wendaga aingire o auge taru ni njui mutumia wiriga guteo na ni angiarereirwo mwana wega muno tondu tu erire muthuri atiriri ndirenda mutumia aku amenye nyoni angeigua ate. Oh my god. Nake muthuri ni ahete family yake gitiro muno koguo agikora atiriri handu ha lose family ri kaba gerusi gaka koguo ru ekoraga ari haga tu cukuru no ndenda kumenya anything else tondu athi kuona mwana mutumia kuhura mbica atumire mutumia wake. Oh my god. Riu ucio nake ndaguteithika ri agiteithika atia koguo reke atumia maikare lane yao aikono wendo na hari ajari ikarakara-ini gaku mutikahute ni tiga goka hayo ikara service wetekera hari service itikira we service hayo na mwene getha nawe na mwana waku ri muteithike ihinda ria kinya ria nyugukane menyeka ri gugakorwo gwikwega muno to mwana ucio arikie guthoma nage mawira ri muthuri ona ndaconokaga hindi akiuga nona wakiri uria ni kana gakwa ndagire turio nawe hindi ndagakorwo agiconoka no angiko nirenda mwana waku ateithike to rimwe ni turatera ciana chances cia kurerwo ni maithe kana kurerwo nginya ni manyina kana gaka nako ke mucii muthuri arecire twake ni twake tuothe ri makahitania mutumia akahitania na kuria arutite mbegu muthuri akamwira ati ndiroka gwaku kugira mwana wakwa ndiroka gwaku kugira mwana wakwa kuguru nake ru karigu atiriri kaida ciarite nawe na indi ndanjirite maundu maya ni akumenyerera ito no gukirira ko no wega gugibanga ndugagithukie mucii ni mwahota gugeita mata inyuothe no ndiramwira mwiki oguo ni ungikora wi hatika-ini yo koguo aiko ndurenda gutera mwana waku chance ya guikara wega cooperate tondu rimwe ni urona mwana waku ni athinikire muno ithe na mbeca ni angiahota guguthomithia kanua gaku ri na kwenda kwiiga mbere ri ugathukirie mwana waku maisha reke kana gaku gaikare wega we wihangire ore wihangagira kana gaku kareka goka konwo ni ithe magathi tigana na mbica icio nyingi nigetha o mundu wothe oguo urenda thayo mundu wothe nake agakorwo na thayo so I think ni tuthiite wega muno tugagucokeria ngatho cia manyumiro rathi na mbe ukorwo giturira thiini wa tabara ya kwibanga guku twaragia ndi tucararuku nigetha gutigirira ni tuhota kuhuthahuthia uturo you know Jerry ni kwenda to create a picture ya riri andu ingi muno turatugi sympathize neke tuhuthire case ya Betty no ndio turaki discuss ile ici o tukiana ndumiri itu ya macakaya ruru ya mutumia hari mwana ni iriku ruru ya mutumia hari mwana mutumia ni wekira kindu hari mwana tondu tukoretwo na case nyingi cia gukorwo ati muthuri ndariho kana ni mwatiganire ona kana mutitiganite most of the men matikoragwo maisha-ini muno ma ciana ni tondu connection ire koragwo ho na mwana ni kuma hindi ire mutumia ohirenda koguo ni koragwo very strong gukira ya muthuri na muthuri tondu wa gukorwo ndawoi kwirwirira agie na bond na mwana tondu ni muhangi niwe umagaraga niwe thiaga oguo ri mutumia uyu ri kuma rire ohirenda na agikua kana gaka ri na gagiciarwo ri ni kuga maturago oguo mutumia uyu niwe wiho kuhe mwana wendo kumuhe discipline kumuonithia mitugo na mikarire ya muturire koguo ri baba uyu nako ni ara provide most of the men provide na ni ma provideaga maundu maingi ni twakeirwo ni tugurirwo ngari ni twikagirwo shopping ni tuthomithagio no he maundu maingi muno mutumia ekaga maria muthuri atakoragwo akimenya na nimo especially gwikira ciana discipline ucionia wendo na kumahe time tondu athuri maita maingi mationekaga na time ni undu wa itumi cianyu I think it is in your nature ni hinya muno very few number ekoragwo ati athuri murona muthuri ucio mwatindana kana ni mugutinda ona indana ni mukindo mugutirumagirira ni mugutindana kana ni ndute hakiri hani ni tucokaga mugeragia yes ni mugutindana call maybe one day in a week no likane mutumia ni maikaraga na ciana icio each and every day wanyita koguo ri muthuri wonekaga wiki rita rimwe kana akaga
Arimo kwina moneka nginya makarita rimwe. Nona uhoro wa gutindania na ciana athuri ni hinya muno tondu ni munogaga ni undu wa haria twaragia athuri maikaraga na boxes he maundu mara meciria mao mahano koguo uhoro wa kari na ni urarora ciana icio kona atiriri riu ri uyu ni Devi erekeire university riu meirwo no winayo koguo ni ukuremwo wita muthuri uguo mutumia ni ukoragwo na role area nene muno muturire-ini wa mwana na angifail mutumia angifel nikio koraga athuri na guku no ukore muthuri ni kihungu yoro uguo ona ni muthuri wi hobe utakoragwo na mitaratara ya maundu bikana manyitwa ndira ugai no ngicoka semani na cirio ngahaiya ciana cia nyina cia ngania ucio ni wira wa mutumia tondu mutumia ni akoragwo na wira murito muno wa guikara uririkane kuhe ciana time no uririkane time ino nicio ciana cikaririkana na niho aiguaga athuri makiuga ehe ciana ici kuma riria cianenehire citionaga ta nde mundu aririkana ari haga cukuru akimakira nyumba akimagurira ngari akimekira maundu mothe mathia kuria marenda ona ni tuthire out ithui no baba dauma ho na niwe urihire mugato matiru ira itu no automatiru ogo muthuri uyu araigua atiriri ahenetio muno tondu ni arona ni ekiri uria wothe angiahotire but the time area mutumia aheire ciana na maundu maria maragia wendo na hugs tondu njikaraga ngera mugoya kuja hapa kuja ni hug kana kaukarona uguo nwanyitai hebu kuja hapa nimekumiss na kupenda niwe kiu nikio mwana register no fafari ona kone akugurite pizza mwana udana register arire na thie kioro hedere akanene hoguo maundu maria mothe mamutumia ekaga mau nimo muthingi wa ciana na nimo maturagia ciana good tugicokereria ri you know I want us to discuss this one ni ati aruthuri mangika nigetha magie na body na ciana number 2 o muture wa mundu turathoma ri na mundu gwitwo betire David akiuga maundu meri mutikire tumuhuthire umuthi ari atiriri ati the gift iri ungiota kuhe mwana ri ni kumurera na environment area mwana arahota guikara au ni ngunda tucokereria hau uguo na number 3 ni ngunda tuhutia atiriri kare tukauga kire tukonaga ika TikTok you can imagine it is mother who is behind that what is the role of a mother macio no mugura tondu menye kire kira tumatori mundu adigina ku isagini tugira mwana kana ringi kundu kuingire mwana ika kaundu ni kuhura ni tiga waga na tiga mundu mara maki mothe na ni njuri tukori mundu macio twacokereria ni tukwenda we mwero rirathi na bokoro gwitwirorera tuikaraga ha nigetha tuhiganie na nikio tukuhega mweke wa guthi na bokoro gwitwarithia ugithini wa Kameme TV Kenya Facebook ni ukuro gitwamukira hau uguo no na wega ngurikania tugithira mbe na tafara ya kwibanga no ngurikanagia tu wina mweke waku wa kugacira ni kuhinya *420# *420# ni ho kuhinya wahinya *420# ucoke uthure kuma box 1 ginya box 6 wathura kuma box 1 ginya box 6 ucoke utume ciringi 70 nginagia ciringi 1000 watuma kumagia ciringi 70 ciringi 1000 ucoke wikira *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikira ciringi 70 nginagia ciringi 1000 wari kiugo wikira okay twitikiria twambe twikirio hanini tu ni tugucokereria thwa kaida gatari kunene tuthie na mbere tafara ya kwibanga Kameme TV. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100 hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100 modo ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia meka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire
kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya star 811 star 487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwabi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu star 811 star 487 Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwigwatira skiza tune tumaini hihinya star 811 star 48 hash wigwatira skiza tune tumaini thimu-ini yaku umuthi star 811 star 48 hash. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ĩkorwo nĩ ndĩwanyitana hamwe na ithuĩ tuthiĩte na mbere gũtũkĩria ũhoro wĩgiĩ ũreri na nĩmo maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere gũtũkĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuĩria na njĩra ya gũtwĩtĩkĩria tũke tũikare gwaku. Nĩ njokagia ngatho na tũgakwĩra nĩ wega mũno tondũ ũguo twana hamwe na ithuĩ. No no gagũrikania tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga tũkwĩra ũkwĩbanga tũcoke tũgũbange na ithuĩ kĩmũhuko na tũkwĩraga ndingĩmenya nĩ ũranjĩndorera ũtangĩhũthĩra mũtaratara ũgerie nĩgetha ngũnengere mbeca na ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tuhinye star 420 hash star 420 hash coke ũthure kuma box 1 nginya box 6 tume ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 na arĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay star 420 hash coke ũthure kuma box 1 nginya box 6 coke tume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000. Ngwenda kuoya mweke ũyũ kwamba kuoya na ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mũtumia mũrata wakwa, very close friend of mine wĩtagwo Jean wa Best Ways Insurance wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Jean nĩ erĩga gũtũtiga na tũkamũhurũkia mũthenya wa Tuesday kũrĩa gwĩtagwo Maragwa Mũngũ-inĩ, na nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩheana ndũmĩrĩri ya Kevin na Rack nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu mathĩ kũrĩ mũthenya wa Tuesday, na tũkarũgama na inyuĩ kũrĩa mwena wa Mũngũ-inĩ. Poleni sana na Jean arohurũka wega. No ngwenda kuoya ningĩ mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mwanake wĩrĩga gũtũtiga wĩtagwo Samuel Mwangi wa Kairi. Ni wa kazini ya Sifo witũ gwĩtwo Kamau wa Mamu, na kazini wake etagwo conductor wa Ginyari vehicle ĩrĩa thiaga kuma Limuru na kwao nĩ kũrĩa kwa Mathore. It is very sad, mwanake ũyũ arakuire immediately agimara for few days. It is very sad. Nĩ ngwenda kuoya mweke kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya mũndũ gwĩtwo Samuel Mwangi wa Kairi, na baba etagwo Kairi wa Mbatia, nĩ kazini ya Sifo witũ Kamau wa Mamu. Aharĩa hetagwo kwa Mathore, na mathiko marĩ ma Saturday 21 nĩ mara postpone maratwarwo 25 Tuesday, na nĩ tũkwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ andũ acio. Na nĩ andũ aingĩ mũno morio nĩ andũ ao, no tũgũthiĩ na mbere kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya. Nĩ kwenda kũithia mũndũ wĩtagwo Teacher Oscar wĩkũrĩa mwena wa Gĩthũngũ, nĩ atũrĩra mũno, asante sana. Gathoni wa Waruguru ndakuona, Edwin ndakuona mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Agacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũguo twanĩte hamwe na ithuĩ, na arĩa othe mũrathiĩ na mbere kũmũkinyandĩkia no gũthoma message yaku. Majipi ya Eldoret, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Johana Waitu kuma mwena wa Kinarĩ kwa Edward, asante sana.
ngugi turamurira muno na wa Bob wa Karo wa Geshi wa Duka Msafi. Thank you nacio the watwandikira waigogo. Okay, it's okay. Reverend Jomo Jiji kwa mukuru ini asante sana. Ani mwagithio ni Mrs. Gaido. Ni aturira muno muno iga a very healthy debate. Wow. Thank you very much Mrs. Gaido. Ni part of the Kuifanga family. Githua wako ni kwena kama sharia asante sana. Mundu gwitwo Siba wikura mwena wa Gaturia asante sana. Na gacoki gathucia mgeithika muno tukwendete muno asante sana ucio to wa pa wikura mwena Banana. Na no gwenda kugweta mundu itagwo geithia atarania acio no mere ni wega mweri 30 November ithuothe 30th November twakorwo kule Ihura Stadium kwambiria thaa 6 na njui tugagiuka turi ithuothe na maundu mothe ni mega chamwa ikorwo hena mbeca wina cio no tuciane kaithini gaka na turaheana mbeca kwi mundu tikiri kuya thimu yake hinya *420# *420# asoka athura kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 asoka tuma kumige ciringi 70 nginya ciringi 1,000 ari kiugo ekira okay aikoro twina kichamu tunengene tumunengere mbeca ngene tute guthi na mbere na maundu magi Anu Wanjiro Ani we mwega kwega cio goro waku mwega we mwena ule kwa bũrũri witũ wa Kenya Kitale Leo no wahota na mbeca cigana kũu Yo wahota na mbeca cigana kirigana rimwe congratulations thank you muno asante sana thina mbe na kuibanga na mũndũ mothe nĩ mekwagira sana wega muno nĩngwendera kũhingũra gabiacara gako karagwĩte mũrathimo muno koguo nĩ ũratũigua wega rĩu rĩ wathura box K box ithatũ okay ũkĩte mbeca cigana ciringi 95 congratulations sawa okay thank you very much ani mune athia koro ugo gwiciria ne na kana kanini ugo kana regi TV na feedback ona bebe na mweke tu no hotane mbeca na fatara kwinya *420# *420# no hinya *420# wali kiugo soke ugikire ciringi 70 nginya ciringi 1,000 na wali kiugo coke wikire ukina maundu mothe ni mekoro mega tugicokereria ni tukuite tuko tukiaririria horo wigie uhoro wigie muciari na tuiga tugithie break ni ati nyina wa kana gaka ri sometimes we complain rimwe ringi tukona ciana ta ringi kena kiheo na tutienda ku understand no turigwa nyina wa kana gaka ona no record video na karaiga atirikana nako kene gakiuta tribute ko igire atiriri I remember the voice that was behind the camera. It was you encouraging me to go and to go. What is the role of a parent? Nigenda kwata ko bring up keo kia mwana hau tondu most of us parents we mwana wa muheirio na wa mugurira nguo maundu mau mangi ni konana. Afatia horo muno. Mbere nene ri ndimarume mathi macenjetie. Mahinda maria twakuraga ithuĩ ri ungiendire kuina ku act kucora maundu macio watigithagio nigetha focus na githomo na ciana nyingi muno niciateire purpose ciao tondu wa ku divert kuma kindu kiu endete na kindu kiu enakio gikoneka ta gitatwaranite na guthoma na kunyita ye cukuru uguo hena ciana ona gutika guti kora cenjia muno bado ni thitwete o kahora ntwa cenjetie but urigiuga ni atiriri muciari bati kwanjia kurora mwana kume munini urore kiheo giake utige kumu confine na kumuhingiriria undu-ini umwe ti no nginya uthome ta ciana cia ng'ania mutuike madagitari ta ciana cia ng'ania mugambo wa muciari ni wa goro muno to muciari ngionie mwana undu ni muru ona thi yothe kiugaga ni mwega mwana ucio ni guthii ugwa hotome na akire kwa amwe itu mangerire gutura mainite marugite na guku uguo mekite maundu no tukionio mathabu githungu physics tandera weka music cukuru biological physics na ndio nikitreka nayo thaa ici baba ito uri thimo eroraya ni mwalimu witu etagwa Miss Njoroge ndimwendete muno akimwira mwariguo ni mwega na mathabu na weka physics baba akija ndakwira physics ni ogwika na ni othekire na ngenyita B+ no die deko ndungine yo kuma B+ ko wigiuga atiriri ko cio no mamenye thaa ici ri mwana arabatara kurora kuma kanini akwa hingura na ngeindo menya o wega ta wega ucio ni engineer tia kumutigiriria maundu-ini mangi akwendete kuina na kurugaruga to gukaini tugetagwo Sky kendete kareke tu to ndigwiciria kumagana na kiheo giako niko wewe watue kana koru as long as mitugo ni gabundithitio na ni koi wega na uru kiheo reke gigatware no kaumagarie
tondu ungiaga ukaumagaria na kiheo giki no kaumagario na njira ingi naho niho andu mateagira laini ukona mwana ri athire gituika DJ ne kairitu kera kathi kaingira wira wa DJ mamu oka na foresiria ni wira muru na ti wira muru no nako kana gaka ri kana muiritu ka mwana ke ri ni etikia ni uru oguo ba mbere ni getha ingire u DJ ucio athi na rebellion toro nake ni ingirire uru wa undu ucio uguo gecia ni uru areka no ko muciari mwenyewe no amumagarie no tie kwenda guthikiria ndo riangi tondu aciari maite magithikariria arata itu majirani na family wakora tondu mwana wako ri ningi no ende maundu ta ma kuina marefeta maundu maria mothe entertaining no riu ri andu aitu ri acowe na gukawe na matata mao ri ni maraigua mwana ucio ndarathi na njira yagirire we ni waciaria mwana ucio ni waku ti wa tata we kana cuwe ni waku rongoreria mwana waku maundu marona niho mangimuteria ni mwarenda no mo back ugo no guingiuga muciari wera wake ni go support mwana wake na kumuteithia aiko ni weciragia hihi he wira fulani utwaranaga na maundu matari mega tondu hende andu metikitie tene ati muiritu angikoe muini ni egutuika mu maraya ndio yekorwe DJ ni ekugucia fangi ona maundu in fact no kina iritu medagio na irafu and they are good people of course doesn't mean that tondu wedagia kuwe mu maraya koguo ni wega andu mathi mahimada ndukite meciria ndukorage kioneki kia mwana waku ugicia ni guthondeka urathondeka nungira kiria mwana waku arenda riu yita ni ugitheria kamera ni wanjuraga na ni njui tene aciari kwa matingirire ngoro kamera-ini no na thutha ni mathite magicenjetie baba itu rathimo. Okay. You know, I want to extend that conversation to at the mother was the one who urahota kwenencourage mwana ucio but kwina saying sisi thia sikero atiriri ati we no we tuonaga mwana waku mwana all others they treat them as a sex object. Yes. What is the role of your parent to ensure ati you know I could see this woman agikarie kana gake ni mwanyita nini ni mamu wanyu tukarage. What is the role of a mother? Number one, nigetha uhote kunacha mwana ucio atuike uri ongienda no nginya wambe heal your past wounds. Tondu Betty koro arari thina-ini wa kihiko kana thina-ini wa wendo ndangirahota kunacha kairitu kau angiona mwana uyu wandehire maundu time ino na magikara thi nginya murege what kind of a man would you wish ne hena yo ndaiguite makiurani uguo urenda kunjira mundu uguthigithitwo rucini weru nduri nginya hakiri na ndwiciragia ona none time ya mwana ucio so women no nginya at least geria uria ungihiro wambio heal utuike kairitu kau kairitu kega riu tiga kairitu gekeretwo matromas kairitu gekeretwo irema kairitu karona rume kuga rume ni ngui aba otuike mutumia uremenya na wiyendete. Actually ndiradmire Betty muno because she made a very good decision eri atumia ingi matangihota na meruo-ini atumia ingi mekiriro-ini kiuru kinya kihiko-ini gukira ta kihiko kiu kiari giake tondu gitia itigiro ni kwagira he mundu ura tijuice yake nyuaga kana kagwo ka massage ati orire ni guka massage o muthenya atumia ongira ni kuheo nyama nyingi ati ni akisagwo muno ni ndathie decision niyo Betty amekire ri andu thaici marambia kujaja ati Betty with her 2 husbands you'd rather say even 3 husbands as long as I'm happy or even 4 tondu riri he mutumia we handu eyumitie tu ati ni undu wa community na society maugage atiriri mutumia uri no wangania mutumia uri niwe wa muci uria no ciana ciake iria ararera ciana broken tondu we already ni broken when a woman is broken mutumia emunikangu ciana areraga ciana nyunikangu twana kwanza tuonaga mami uturaga ariraga koguo kana kau nginya ge cukuru gaturaga kakigeria gwetha attention sympathy kaiguirwo tha tondu konaga nyina uturaga endaga kuiguirwo tha hindi ciothe koguo ciana ciguagera nyina tha muno ukona taru samthi ona taru ona ingikomera nyina oguo hanini ni toka ondoka ni gukuhura ini to marigago mutumia uyu uthiaga wira ni aroka kurora rooms kana ni theru kana ki muthuri uyu nake akomeire aumagara arioka hakuhi gugikiari aroria mamike taru he mutumia uranjirire handu ati ageragia kuhe mwana wake besha agitumira mwana wake besha ni kumucokeria mucokagiria angimuhe amura mom staki na ni anona mwana ucio ni arafatara ndiramwira no mia gucokagiria niki tondu kinyoke muno mune atiriri reke ngone tuwe no ma ndirathukumire na ruoma
mbeca icio ndwe baba guo ni atigire gututeithagia kogoro nginya na ingĩ nĩ sawa kio no korwo ndikire na ingĩ ndũgeikare nacio mwana nake akamera ikara nacio ni ũrĩrire mũno kogoro nginya ciana cio cienyewe igakorwo cie broken ugakora mwana ũcio nginya thukuru ri ni araremwo ni guka kwaria na muciari mwana no akorwo akigerera ruo muno cukuru nginya the cyberbullying cukuru no ararigo akwira nyina nake nyina aturage cokagia nyina niwe ũramũkĩra harĩa muciari ũngĩwĩra kũria ni mwana wake atiriri mam hata kama hatu perform vizuri shule do you have to go discussing with people mutumia ucio athia ko discuss na andu niki tondu already she is broken koguo ciana cia failing cukuru augate no manona magucire maundu maya geragera ukenda kuiguirwo tha maratuma ciana ciakwa itiga perform nacio ciana ikaigua uru koguo ira kuiguira thani tondu we broken igacoka igakomena tondu rathi ukimacambagia matira perform wega igakurakarira tondu as a parent na ta mutumia we no umenye uri ungiguithie ciana ici ciaku if it's performance or what muikare thi umuria atiriri niki gutarathi wega o pick where is the problem no uri pick tha cigana no turagoriraga so women I can urenda kunacha kana gaku gagatuika kamundu kega kindu kiega abahonio ngoro yaku ona kaba andu makwaririre kaba andu muge ni uramekire wrong decisions but to you ni raguteithia na gateithia ciana ciaku tondu andu aingi ni mareruta muoyo he mundu weho urerutire muoyo na ngoro yakwa ni inamite muno Jerry ni uramenya ni uriku just because ni aranyitirwe kete kaundu fulani na kuringana na wira uyu witu ni tujajagwo muno no mia turatwiragwo inyua tumia mwaragia uria mwaragia no guo mwikaga riu nake na ni tukenaga mukenda twike ate tukiri buhuro uyu tukia ukena niki riu no thigu wake I simplify it bakora tutoraga kibwi tutoraga feel ni muno kireu no twaragia niguo twikaga ni cionane cio mwarane na tupera na mwetha andu ega tithi we agabera wega rä rä ijuä nä å rukwaga kå rutithia kä heo wä ra må nä wabatara å ikorwo kä ria taranda rä må ndå akä ingä ra tigiti wa matu-inä å korio atä rä rä kä ga gä kä rä warehe rä ngima kä rutithia wä ra å rä kå yaugire atä rä rä on that account rä ira kwahe å ndå å ngenetie na Betty Bayo ndigukorwo mutumia ucio ni akenera we ni akene of course oyo no make haro konge-ini akwe mutumia mukene ona kono ucio no araremio no angirathire of course na andu matige ku judge andu henda ko Jerry you connect with what Anita araiga atiriri mundu wothe ri ciana ro ciothe ni ciethaga reason ya kwaga succeed do not give your children any reason although there is a statement regular akiuga atiriri na ni kwenda to discuss haha ati kiheo kiria ungihota kuhe ciana ciaku ni kuhota kumarerera in an environment they can grow in most marriages that we are living today tona ciana cigika maundu mangi ni tondu wa stigma iria marerirwo nayo agakorwo kite tondu baba wa wakihura mamu ona kina kiugo tutiramenya ni affectaga ciana riu tigeri hindi turokire tugambia kumenya uguo mutumia wi thiini in a toxic relationship ahoragwo mbere ya ciana ciake ni twandikirwo nginya message haha na muthuri ungi kubafu ingi ironana na nyina ciana ci hau ciroreire you know all those things sometimes na mutumia wikarite in such a marriage ati urenda ciana cikare oro kwao without knowing no harm urathi na mbere na what is your take about it he hindi twari haha na ngiuga atiriri ngugi twarangia horo wa marriage tugaga is marriage a scam or not no ngiuga horo nduri haha ngiuga horo nduri haha we handu hari Wana gwado majetaga ati horo nduri haha we handu hari because I was trying to fight for the kids tondugaga atiriri na noguo ngucokera ungigakora handu in a situation or in a marriage ni urakora ati yes ni urageria ku fight no ngakora moyo waku we hatikaine moyo waku moyo wa ciana we hatikaine kana future yao na destiny yao hatikaine ni tondu ri no korwo moyo waku nduri hatikaine muthuri ucio ni maniekaga maundu maingi muno moru na gugutindikiriria biu na moyo waku no onaga nima no iri kwe mundu oi fifi udangiruta moyo ni kuria ndumenyaga wonaga riera ni njui na nginegene ati kindu njui ndangiuraga mundu uguo ni uramenya ati moyo wako nduri hatikaine yakuragwo no nayo future ya ciana ri ni maundu mariku marona tondu tugaga atiriri ni makiririria ni undu wa ciana no hindi no wakiririria ni undu wa ciana ri niki urekira thiini wa ngoro ciao
niki monaga nä mbica irĩkũ magũtũra nacio monaga haha ũũ monaga baba mũikaraga mweri gũtirĩ mũndũ ũrĩa wang'athũka ũngĩ ũyũ okaga akaingĩra rumu ĩrĩa ũyũ akaingĩra mwena ũrĩa atĩ nĩ ũndũ wa ciana mũtigatigane andũ matikamenye na ciana itikone nĩ mwatigana nĩ rĩ hĩndĩ njega nĩ rĩrĩ mũkomaga separate rooms nĩ rĩrĩ mũkiranagĩra mweri nĩ rĩrĩ mũthuri aingĩraga mũtumia akahiũria cuka agathiĩ toro kana nĩ rĩrĩ mũthuri aingĩraga akanjia irumi nĩ rĩ mũrateithia ciana icio Abai mweherie inyuĩ mwĩcirie atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twĩkaga ciĩko citũ ici twĩkaga cia o mũthenya rĩ tutihũraga ciana ici nĩ tũracithomithia nĩ tũracigĩte wega biũ na tũkamahe maica mega no ciĩko iria cionaga rĩ tondũ mwana agĩkũra meciria make mathiaga makĩgega na mbica cia maũndũ ti mũgate ti iria ti thuku ti bathi koyo nĩ bathi hau cukuru nĩ ũrĩa mũrekire atĩa hwaĩ tondũ moingĩra rumu ĩrĩa ngikorwo ngĩjua makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtitenaganagia mbere ya ciana no recirie tondũ rumu yao ĩ haha na yanyu ĩ harĩa rĩ na mũrara mũikanĩirie metha rĩ na itĩrĩ mũkĩũragaga TV na ngirathi rumu-inĩ ĩyo rĩ matiguaga nĩkĩ kĩu mũrekĩra meciria ona ti kaba mwĩra nĩ atĩrĩrĩ kana we wehere just leave aikũ nĩrona ciana tiga we nĩ ukuga nĩ ũgũkirĩrĩria yes na nĩ njũĩ atumia tondũ tũkĩmaragĩria na tũkamera tũkamera atĩrĩrĩ rora mũthuri waku ahuana atĩa no karora kamũtugo wako kona atĩrĩrĩ nĩma nĩwona ũyũ ndagacenjia ũyũ ona angĩrugwo ndangĩcenjia mũtugo ũyũ wake tondũ nĩ character yake nombanĩirio nayo ũguo nĩ kuga atĩa ndagacenjia no kuga gũcenjia gũkũ rĩ mĩtugo ĩno yake rĩ maũndũ maya mũtumia wa kwĩkaga rĩ maũndũ maya mũthuri wa kwĩkaga rĩ maũndũ maya twĩkanaga tũrĩ ithuĩ rĩrĩ mara affect ciana atĩa tondũ hau naho tũteciragia tondũ nĩ tũbuildaga na tũgatuĩka numb like ndaiguire ruo ngĩtiga ona nĩ ndaiguire ndikiti ona tũtioranagia kĩndũ ndona kwakorania kũu nĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ ciana no tũtiririkanaga we wekĩrire rũirigo ũkĩĩrigicĩria mũthuri agĩkĩra rũirigo harĩa akĩĩrigicĩria ndikamũria kĩũria ona niĩ ndikamũria mwatiga ciana ha ũguo ciana icio nĩcio mũrekĩra ũgwati-inĩ tondũ mararora makauga hĩ andũ aya rĩ matiaragia matiranaga ũrĩa matũtwaraga uti matitũtwaraga baba twathiĩ njarĩ nĩ agĩtũheaga mbeca nĩ tũtũmagĩra tiru no nĩkĩ atokaga nĩkĩ tũtathiaga nĩ maũndũ marĩa mothe tuonaga rĩ mathire kũ ciana cianjia kũrwarĩra hau na nĩkĩo ona ciana icio igĩkũra ũgakora mwana ũcio nginya nĩ agĩire na guoya ndangĩhota kuga nĩkĩ arenda ndangĩhota kuga endaga gwĩka atĩa araigua heho ĩyo inyuĩ mwĩĩkĩrire mũgĩthondeka atĩ nĩ mwĩirigĩra na mũgĩthondeka mũtikorania mwacokeirie ciana Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyama no tũrĩ twarĩ tamwe na ithu thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga tũkwĩraga tabara ya kwĩbanga coke tũkũnengere mbeca wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ cokete thĩ kĩmuko na kwenda tũgũikie mbere ũrabatara kũhihinya *420# coke thire kuma box 1 nginya box 6 wathũra kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumegia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 ucoke wĩkĩre okay *420# soke thire kuma box 1 nginya box 6 soke tume kumegia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 we hau na nĩũraigua nĩ wagĩte mbeca cia Christmas no menye by the way Christmas next month na nĩ tũkwenda andũ mambie gwĩbanga nĩgetha magĩthiĩ Christmas makorwo mebangĩte mũtaratara ũcio nĩgetha wĩigĩre mbeca ciaku *420# na nĩ wĩkĩtwo thĩinĩ wa skin yaku ya kameme ũtume ciringi 70 nginya ciringi 1000 soke thire kuma box 1 nginya box 6 Ngai nĩahete mweke Grace wa ũkorwo atĩ nĩ hota ndana KMC magongona maingĩ mũno mamwe mohiki mathiko na kĩ but there is a conclusion I can make out of mathiko mana mothe na tuĩka MC rĩrĩa ngũthikĩrĩria ciana cigĩthoma tribute ya maithe mao kana mamu wao maũndũ maya nĩmo njiguaga I remember how you used to take us out mwana nĩ mũthomithĩtie no ndaratara gĩthomo I remember how you taught me how to drive tondũ tũtũ you consider very true karĩkĩ you know gũthomithia nĩ mũthomithĩtie nĩ ũramũhe shelter nĩ ũramũika no rĩngĩ how you used to joke with mom nĩ ũthikagĩrĩria ona ni mwenyewe ndio mwana wa mundu maundu maria ndikana akiri mau amito tikaita riko-ini agituheaga tu story turiku abaite tutumite kanitha githuri agatugeria village market agatukua uguo agatutwara handu atwara sauna na fishingo Horo maundu maria ndirikana no nĩ agũthomithia na ndiye no horo ucio no na tiga nĩ ati nĩ ngũkĩona ndĩ na degree ndingĩtindanĩra naguo tondu wa mbere mwana ndeciragia ta mundu mugima tu expectaga mwana one maundu ta mundu mugima na nĩ otũhĩtagĩria na nĩkĩo ũmũthĩ ũngĩoya mwana wa brother yaku tambonyite haha we mwana wa brother yaku wĩna thĩna biũ ũthomithie o expectaga mwana ũcio akorwo na ngatho nawe tiwe wateithirie nĩ mũrũ wa nyũkwa
Muranyuka no yego iruo rwa kuri habibi mwana nari gwari haga niki ndambe ingato ikare thikũ ithatũ muci enda tata ngiende ko ndaguthie angĩkorwo cukuru muthenya wa mbere tondu cukuru nĩ ndĩhe ndĩambe tige kũrĩhwo njikare thikũ igĩrĩ muciĩ ũguo muonere wa mwana na wa mũndũ mũgima ti ũndũ ũmwe aciari arĩa matiganagĩria ciana nĩgetha mamahe indo mwana ũcio ũmũluzaga tondu ũingĩraga indo cingĩraga ithenya rĩaku nĩkĩo gĩtũmaga nyambe njuge andũ arĩa menji diaspora arata aitũ tũmaragĩria mũno tondu no macokaga tũkona ciana ciao ingĩ rĩngĩ depression na maũndũ maritũ kũigua mwana akiuga atĩrĩrĩ mami ithe ndathire ndagĩtũme mbia tondu ndarĩ haha ndikĩone mbeca nĩtũme mbeca njĩke maũndũ marĩa ndĩrenda ĩni we rĩ tondu wathire rĩ wathire gwetha mbia reke ndĩcione no kakora mũciĩ ũcio nĩ atuĩka frustrated tondu arenda mwana ũcio ambe akene tondu arathomera cukuru ya goro kamba karigwo atĩrĩrĩ ũrandwara ya goro nĩkĩ ndĩrenda gũthiĩ nayo haha itũra nĩgetha nyinũkage tene gathaka mũbira na ihĩĩ cia mburoti koguo muonere wa mwana nĩ tofauti mwana onaga tũmaũndũ tũrĩa wamwĩkĩire twega mathaa maku na mahinda maku nĩmo mwana onaga iheo na indo itirĩnjĩstaga he mwana mũndũ mũgima nĩ ũbataraga mbia nĩ ũbataraga kuona maũndũ manene mwana ndamenyaga kana nĩ mwĩkĩre matangari kana na nguo tatĩ ũyũ kũmwĩkĩraga nguo nĩ acokire amũnyita guoko mathiĩ nake kana nĩ matangari na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ ũkoraga ciana very confident na mĩciĩ ĩna wendo mũingĩ ya thĩni matarĩ onakĩ ciana icio cikuĩte aciari na hinya ti tondũ wa kĩrĩa maheirwo ti tondũ wa mahinda marĩa mahũthĩrire na aciari na ciana mũgathiĩ mũgũnda mũkarĩma mũkaumĩra mũgaikara thĩ mũkarĩa mĩbebe gwitũ gũtiarĩ igwa kĩnangobu nĩ mĩbebe nĩ mĩbebe nĩcio igwa mũgaikara thĩ karũtere-inĩ mũkarĩa mami akaumbĩka waru harĩa ikahĩa kamũhurĩra ũguo na kĩondo hurururu ũcio nĩguo ndũra wĩ ciana-inĩ nĩkĩo ekuma kũrĩa ekuma akauga ndingĩrĩa Christmas kũndũ kũngĩ tondũ ndĩraririkana twatheraga kĩo gĩa gĩtheri Christmas rĩu tondũ ndĩna kanyama tũngĩrĩa na mami na baba ndainũka kũmũhe kanyama gaka ti tondũ wa maũndũ ma mbeca na kĩ koguo aciari tũbatara kũmenya atĩrĩrĩ iheo cia mbere Betty Bae augire atĩrĩrĩ kĩheo kĩa nĩ Betty kana ndiũĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhe ciana ciaku nĩwe mwenyewe we mwenyewe nĩwe kĩheo tigana na indo icio ingĩ korwo hotu ikaraho reke mwana ũcio akomenya nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ nĩ ũririe kĩrĩa tũtirĩ tũragĩcokia mũthuri angĩka atĩa ũririe tũkenda gũthiĩ break nĩgetha athondeke bond na mwana ngũgĩ wa karanja itha blessing inokagĩe na mũgate ke mwana akuone wĩingĩrĩte na iria rĩake reke mwana akuone ũmũrehire yogurt oya mwana ũcio ona akorwo mũgũkinyũkia nake ũguo nona ũkĩhingũrĩrwo gate ya gwaku ũkiuma ya ngari gakue haha uma tu nako hau nja ya gate nĩgacuke gacoke nyũmba nĩwona hĩndĩ ĩyo rauma tondũ nama kũingĩrĩria mwana ngari kuma gate-inĩ hatirĩ na mbara na nĩguo ekwendaga tu egũkĩigua nĩ akuirwo nĩ ndandi tondũ ndawe gũthiaga kũ by the way no nĩ akuirwo nĩ ndandi na ngari tiga kwenda gũkoma mwana ikara nyũmba nĩ ndĩroka ũndũ ũcio iguaga aregetwo na mũthũre mũthenya wa baba itũ agĩtwĩra atĩrĩ baba itũ athomeire psychology na very high level agĩtwĩra atĩ na cati ĩyo yaku mwana wa mĩaka ĩtatũ ĩna rĩ psychologically wa kairĩtu rĩ wendo wake nĩ wa ithe akoragwo gatumia ga baba wao Kimpango koguo ona nyina akĩhũra bathi cati ona kenda kũhũra kaigana atĩa gagathiĩ gakoya cati na tondũ nĩkarona gatingĩhũra bathi gagatitika ĩrĩa kenako gatwarĩra baba wao inyuĩ na nyina nĩwe mũbatiĩ kũmenya mwana ũyũ nĩ gũkũra arakũra na nĩ gatumia karakũra thĩinĩ wa mwana ũyũ no nĩwe ũbatiĩ kuoya cati ĩrĩkũ ya gaka no nĩyo karehe nĩyo ũbatiĩ kuoya wĩkĩre tondũ wagekĩra confidence atĩ matua mako nĩ right koguo maũndũ maya tũrauga rĩ nĩ manini mũno toguo wauga no nĩmo manene mũno marĩnjĩstaga thĩinĩ wa mwana ũngĩthinĩkania mwana ũcio woya nyina nĩgetha ũmũkenie ndũkaimwo mũrigo ũtukũ na mũtumia ndakaigua tara compete na mwari tondũ natumia tũrĩ ũrimũ na ithuĩ nĩ ũkuona mũtumia ũgũcindana mwana wa mĩaka ĩtandatũ atĩ mimi na kwenda huko utavai unachukua ya mtoto ukwenda kwenye mwana wako ni wafata kuongera ucio rĩu nĩ thĩna tondũ kana kau mwaka bunjanga igo yako na confidence mwaka nina ũguo tondũ tũginya tuoreri-inĩ rĩ gũkorwo ho mwana gũkuona gũkũigua ona nĩkĩo igua mũthuri akĩrwo atĩrĩ ona mũtumia na ihu rĩ ndwarie na kana kau kenda nĩkĩo karaihia nayo mũkarũkia handũ hau kakaumĩte kũ ndwarie nako nĩgetha mũgambo waku ũrĩnjĩste mwana-inĩ ũcio ciĩko iria athuri mekaga ũrathũkũma ũgathũkũma mwana ũramũrĩhĩra nginya magana mana no wĩikagia akaunti-inĩ ya mũtumia akoya mwana wake makarara-inĩ bengi magathiĩ kũrĩha thukuru mwana ũcio ndangĩtinda nĩwona nako nĩ ũraneanire ũndũ ũcio nĩona register nyita mwana waku thiĩ bengi mũrĩhe thukuru mũtware thukuru nĩ mũtware thukuru thiĩ visiting na woka visiting tũhe kaũndũ dada observe ũkoraga rĩngĩ cukuru kwĩna kawatho kahana atĩrĩrĩ woka visiting rĩ wĩna rũtha no ũinũke na mwana waku ũkamũcokia after weekend
hĩndĩ ya visiting kuri cukuru ikoragwo guo we mwana ugacokia thutha weekend ndakorire tene ndekaga research intentionally ngenda kumenya atumia othe menda kuinuka na ciana ni Friday kana Saturday nyinuke nake arare atinde Sunday hwaini ndimucokie cukuru athuri othe meka mathabu ma maguta ma ngari atokeagia yani irarikana andu aya angi goku maratigwo ri magibati aya angi maratigwo ti andu yani aya maratigwo kwiti ciana ona etigwo mwana ucio aigua atia ndwendaga nyinuke ndomisaga mucie athuri marizonaga in a very factual way atumia ndio kwatire uwe kaire tukakwa kainuke kamwana akwa kambe kainuke kari irio ciakwa ndugu ndio kari sabasi ciakwa sabasi yake faude ti ukigure it's about the time niguo niguo athuri megobatara kumenya athuri tondu heti undu tangicenjia ona we nature yaku niguo hana geria gubanga mwiciriria waku nigetha uharuke handu mwana ucio aregistage ti au kafe visiting na gadeti seriously ati na kinyo gona masisi kama results rip happy bwana uliangu kama mathematics unacheza sana wewe na nikuende hile fiti kwaje naona horosio wewe ndeka gusi hau ni wana kuririkanagia mwana wako mundu mwe mwikire na bia ciaku undu ucio uraga confidence ya mwana kehea ne ora mwana waka iretu ati ukoragwo baba wanyu uyu ikirondo ndio yaku ina goro muno utenda ngiria njwire tondu ndathoko mabia namye ndakurehire fiti kama na meri kana thio kenjwo urarera katumia kagakinyaga gwoguo ni murume ha aikoitha neraga koma ni kuhuthira bia gatangigetia cia daipa ndangetia hawezi agakiraki kana ari kindu ari agie na resistance ya riri guthukuma dikanetie mundurume kindu disorder in the family neto gucokereria ni atuthiote guthi na mbeko tukidiscuss mode maci we have a very good conversation haha ira tukota guikara micini itu tukota kurera ciana citu na tukota guthi na mbeko tukinyitira micitu nigetha maundu mothe matike mako makigacira none gagurikire tugithi na mbe na kwibanga ni ndirakwa ni gukunengera mbeca tondu tenda guthie break renda kwa mweke wa ukorwo kigeria kuhinya *420# soka thure kuma box 1 ginya box 6 soka utume kumegia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoka thure kuma box 1 ginya box 6 wari kiugo wikira okay *420# soka thure kuma box 1 ginya box 6 ucoke wari kiugo utume kumegia ciringi 70 nginya ciringi 1000 twetikire twaba tukiri hanini tu nitugucokeria tuthie na mbere. Kameme TV. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227# wigwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227#. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100 hau thimu-ini yaku riu ina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100 modo ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Tugacokeria ngatho cia manya muno tondu twarita mwe na ivi thiini wa tabara ya kwibanga tukura tabara ya kwibanga ri tuthie na mbeko tuke real conversations ile ciguguteithiririe nigetha muture waku tuke wakorwo githie na njira njega, na no wega ngurikanie ni ati turahe mbeca mundu tikirie kuya thimu yake hinya *420 hash *420 hash asoka thura kuma box 1 nginya box 6 asoka akira ciringi 70 nginya ciringi 1,000. Mundu ucio niwe turetha nigetha tumunengere mbeca uringi nikito thiini wa screen yaku *420 hash soke thura kuma box 1 nginya box 6 soke tume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000. Chama ikorwo ina muhotani tunengere nigetha tumunengere mbeca ciake aikare nacio. We mwega? Kwega biũ. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya Mose? Ndi mwena wa Kakamega. Ehe. Ni ukuhinyite *420 hash? Ni ngwikirite. Wahotana mbeca cigana? Wahotana 93,500. Congratulations. We thigũkũ yaku we nĩ iga nĩ gĩetira. Yakwa yagĩrĩte biũ. Thank you, congratulations othi na mbere na kwibanga. Aya, thank you Setagwo Moses Ndirango Mwangi, nawe no utuke muhotani uro nawe ratwirorera aiko no kuhinya *420 hash *420 hash soke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 soke tume kumigia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 mwarikia gwiko gwikira okay na tiri twangaje no tuguthi na mbeko tukunengera mbeca ciaku thita ngui-ini wikure murara Ivasha karagi tatuhebo muno mitambo-ini ngithiria Jerry muno. Okay, thank you very much. No na njira mwethane ngwiciria ni mugethanaga riu no nake. Okay, thank you Mary Ariana Robert Kondani sana, asante sana, thank you very much. Maino wa Premium Gara we mitambo-ini muno twetere muno muthenya waku kuri Ihura Stadium 30th November. Thank you, ni mwoka karibuni sana, nigamweterera muno na tugacokia ngatho cia manya muno. There is something that I do not want us to lose na ni tuko conversation yo ria muciari abatie gukorwa kirora ciana na kumwe confidence na kiugo na njeri ni hutirie ari horo wigie gukorwo mwana ucio make sure no amre in an environment ekwota gukura na hote ciao ciake hote gukorwo kiuma, but dikwenda turigane ni mutumia uyo mwenyewe because as much as we na ciana ri as much as we thini wake ikuri onawe no urenda gukena tugire atiriri the way turonaga betiri we ni arakenaga and I think she chose herself first. You know, mutumia angiota atia gwika tumenya ati angiota atia gwika nigetha atiriri ona akirizaga family yake ri
ona akirizaga muthuri uyu ri na ciana ici ri onake ndanorira in the middle of it ona muture onake wake ri ni very important muture wake ni very important already just because that, my father ni apasire ri it doesn't mean that muture wako no arugamire so if he sacrificed his lives too much because of me menye we ni watire muture wake ni wako no drive wega so mundu angihota atia kwenjo na muno makire tukeri twari ora mutumia na mutumia no we ithu arume ni tuthia na kugu karuma kanyamu kanini hau ugu gakena ni mwe wenda gucenjia you don't want to go to that conversation ogeka atia kiorenda gucenjia kona ndu ya thuri motiro ka tha ithano ati ithano na ngigugikia ni rocio Kawe kawate ni atia ngugi ndama ka ithano no makire ithano ongere no ya mwako uyu ni akwagira ida kiagira ithano theri eri tene mutumia ni akwendo nigetha ndageteanirie kana iriganirwo ri self parenting he kindu ito self parenting kwirera no guo reraga kana kau no guo uragia kana kau ni unyuire iria mam ni wihumbire ni withambire mutumia ni afatie guikaraga o mutumia wothe aikarage akiuragia ciuria icio hana atia nginyete ha take care of yourself then hena atumia matwikite matwate ni tuguikara kou tutirioranagia ciuria turere ciana icio hindi no mutarorania ciuria ri eheria bitterness thiini waku Jeri umeraga maikarire wega tiguikarira na rimwe maikarire wega na mere maikarire na mere niki mutumia utari na bitterness ni uhotaga gwicariria gikeno giaku ni uhotaga guthi na hau ukaguraga kuo kega ni uhotaga guthi na hau kinya girls out mukareanira mukanyuanira kanyamu ukainuka ukenete koguo ugiuka muciire uroka gucia gikeno giaku gwi ciana tondu you have already taken care of yourself no ru atumia ingi taking care of themselves ni mucene gathi gaikaria a Grace haria ru ni Grace utari counselor gaguikaria thi hari guthii gukuhe maundu maria ndiragerera oi mani ande umiririe ni ciana handu ho thikiriria uja ona tiga we ru ni ni gwakwa gwikoru muno koguo gakora mutumia ucio ona kiuma haria dana hill akoro so much broken no mutumia angihota gwicaria na gwicaria ni kwiyenda na kwiyenda ti guthie gwika mitugo miuru na kuwoguo kana gwika iondo ta revenge kana ki asa gwicaria ni kumenya you look good nunga wega we presentable tiga komenwo nawe wimene ati kinya taru ndirathekire handu hangithiete ngakora first wife na second wife me handu igongona ine rimwe erere mahana rere thina muthiru ru ndirarigwo ati muthuri akiumire agitiga kiondo agithia kio yake nyamikwa nduyende ndikara wega agithia kio yake ire kiondo kingi ikara wega look good ati nigetha no githie na farari society yo mwitigagira ati ni what will they say ndureke mase mutumia ucio ni eroraga wega reke mauge ati mutumia ucio ni eroraga twana twake wega mutumia ucio ni endete mutumia ucio no murorete ri kuringana na maundu turaiguire ndungiuga ni ageragira ruo ru koguo hindira mutumia ehumbite wega ukerora wega ukethondeka we munyoroku ukonginya na confidence na self esteem yaku ni yambataga iguru muno koguo kinya face mathina ona mathina ni makona ari mu makora makoguo mutumia ukuringana na ria endete na ria kenete tutikumakuhiriria koguo gutire mutumia ungihota kurera ciana ure ciagiriire aiko ndurerora hau no ho ndirenda gukwamirira muno you know because I'm a man gutiri kindu gicharinjaga murume as a man takuona mutumia waku smart akiuma nyumba na mutiraraniria ngara nao ndiko challenge ona atarega banjo tari mona na etigwo because one most of the women atumi inge muno ni mori netikirie maundu mamutindike biu na nikiona akirekereria na akirekereria na akirekereria uguo but gutiri kindu kigia mundu ona na gukubarabara takuona mutumia wake smart mukenu gikeno gitari gia kuigirira gikeno githiini kwa ku nyumba one ne wekira nguo one ya hoiti ni wenywa maguta ni wehuhiririo guo ni wekira ni wacomoka guo muthuri ucio ndagigea na thari ona nduri muko itaritie gutindage gwetha he muthuri wiriga kuria mutumia yake oni mutumia humba matiraraniria twa thiini akirie twa white
kumbe nĩ oĩ weakness ya mũthuri wake nĩ tũkuo twa thĩinĩ twa white koguo ekĩrire harĩa ihũrĩtie mũno akĩmenya ngwĩkĩra ngũmacithia wega aumagara ũguo atĩ amwandĩkĩire atĩrĩrĩ no athiĩ kũmonia wĩkĩrĩte cia white nditũrũmaya nĩ akũigua ũruthi koguo mũtumia angĩrora na thakare ona ũcio ũrakũmenete rĩ nĩ endaga gwĩtithanio nawe gũtirĩ mũndũ endaga gwĩtithanio na thĩna gũtirĩ mũndũ endaga gwĩtithanio na kĩondo kwaja arũme matiendaga thĩinĩ wa gũtirĩ kĩrĩa substance ĩyo ĩiguaga tha yenda rĩu ningĩ gũgũthambia tondũ nĩgire gwĩthamba rĩ reke arĩa methambĩte ndarĩhĩte maĩ akagũra thabuni ũrĩa mũtheru nĩwe ngũkora koguo atumia angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgama wega kĩrĩa kĩoneka ĩtiguo kĩrĩa kĩhĩu kĩrĩa kĩhĩu nĩngwenda wongere kaũndũ kĩgi such conversation because you know we are living in times atumia nĩ ahika na rĩu ahika you know ahika na akĩiganĩra but kũiganĩra kũu no is a challenge by itself tũmenye nĩ atĩrĩrĩ o ũguo tũrĩigania atĩrĩrĩ nake mũthuri no arakĩenda thani theru na kĩna kĩngĩ you know ũngĩ ndũkeriga nĩ hau no ndũiga ndũkeriganĩrwo in the process ĩno ũndũ wa mbere ingiuga rĩ wa mbere no njokere hau na nĩ njaragia mũno ũndũ ũcio nĩ ndĩugaga mũno nĩ tondũ mũtumia hĩndĩ ciothe na ndĩciragia nĩ mũrerere ũrĩa twarerirwo tondũ ithuĩ tũtũirĩtu tũnini tũirĩtu airĩtu othe tuonagio maũndũ marĩa mothe wĩkaga maumĩrĩra ma mũtũrĩre waku nĩ kũhika ũkaga mũthuri tinda hau ũkĩrũgarũga ndũkona mũthuri wĩkaga korwo na mĩtugo atĩ ũkaruta mũthuri kũ koguo ithuĩ nĩ tũĩ gũkorwo na mũthuri nĩkĩo kĩndũ kĩna achievement nene mũno mũtũrĩre-inĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ achieve gũkorwo mũhiku nĩ kĩndũ gĩa ũkona nĩ warĩkia mũtũrĩre nĩ wakinya hau na hau nĩho atumia aingĩ makoragwo makinyĩte nĩ ndahikire ndagĩire ciana nĩ ũguo wa mbere ũndũ ũrĩa ingiuga nĩgetha mũtumia ndakeriganĩrwo ingĩkwĩra ũndũ ũmwe wambe ũririkane purpose yaku mũtũrĩre-inĩ tondũ ti kũhika ti gũciara ti kũrera gũtheri tondũ nĩma ũguo Anita auga nĩgetha mũtumia ũyũ ahote kũrera ciana no nginya akorwo ena inner strength hena hinya ũrauma thĩinĩ wake tondũ wa mbere kĩrĩa mũtumia ekaga hĩndĩ ĩrĩa aharaganagia maũndũ mothe na nĩ njuga mũtumia akoragwo hana gĩthima kĩ mũciĩ na kĩthima kĩu kĩngĩgĩa thumu kĩũraga mahũa gĩkoraga nyau ĩrĩa ya mũgũre gĩkoraga ciana gĩkoraga thayũ gĩkoraga kila kĩndũ tondũ nĩ gĩthima nĩ haha nona maĩ harĩa maingagĩrĩra mũciĩ hau nĩho mũtumia hana ũguo maĩ mau mangĩingĩra mena thumu nyũmba ĩyo nĩ mwathira ũguo nĩ mũguo mũtumia akoragwo huana koguo angĩkorwo we ndwĩũĩ na ndũĩ purpose yaku gũkorwo gũkũ thĩ hau nĩho mũtumia ambaga kũharaganĩra ũguo ingiuga atĩrĩ ũndũ wa mbere wĩ mũtumia menya purpose yaku wa kerĩ wĩ mũtumia ikara thĩ wĩte kamũcemanio na ũmenye nĩ harĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ matacenjagia some problems don't go you have to outgrow them na kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tumia tũikaraga mathĩna-inĩ maya tũhũranaga mwaka wa mbere nginya mwaka wa 20 nĩ ndanyihia nginya mwaka wa 30 ngũgĩ mũndũ ũyũ ahũranaga ndũrĩ waikara thĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ndahũrana naguo kuma mweri wa mbere mwaka wa kerĩ nginya wa 20 na ndũrĩ wacenjia rĩ do you have to keep fighting ũririkanie atĩrĩrĩ he maũndũ matagacenjia na hĩndĩ ĩrĩa wewe mũtumia ũkamenya ũrore haha one nĩ wona ũhoro ũyũ ndũgacenjia nĩ wona niĩ naguo nĩ twatigana ũndũ ũyũ ndũkangia rĩngĩ ũndũ ũyũ ndũgathĩnia ngoro yakwa rĩngĩ tondũ kĩrĩa gĩthĩnagia ngoro yakwa nĩ ndona gĩtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia so handũ ũndũ ũrĩa wecenjia rĩngĩ neneha gũkĩra ũndũ ũcio nĩgetha ũndũ ũcio waũrora tau he maũndũ mangiaga tene he maũndũ makoretwo makĩngia mũtũrĩre-inĩ but right now he maũndũ matathĩnagia ona he kanyamũ kangĩ ndĩronete Bishop Ben akĩaria kũrĩa kĩhunjĩirie andũ na nĩkangenagia mũno akiuga nĩ ngondĩ ndũrĩka niĩ ndĩ mũndũ mũtũrĩku mũno na niĩ njugaga ũgora ngirĩcia njĩra ndĩ mũtũrĩku tondũ no niĩ nĩ iginuaga maũndũ ũkaigua kangũrũka tondũ niĩ ndũkũndanga ndũkũhe stress thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya gatano ndirĩ ho we ndũkamagwo na mahehu nĩ ũraragĩrio tondũ nĩ thimaga ngona atĩrĩrĩ nĩ thimaga ngona atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wangia atĩa mweri wa kerĩ wa gatatũ na ndũracenjia ndĩkorwo harĩ ũndũ ingĩkire njenjie ndageria kũfight ndageria gwĩka ũũ na nĩguo nĩguo njĩraga mũtumia rora maũndũ marĩa ũtangĩcenjia ũma-outgrow ũnenehe kũmakĩra wa mbere menya purpose yaku mũtũrĩre-inĩ wanjie kũfocus nayo wajia kufocus na purpose yaku ni ũrĩkora nĩ wagĩa na hinya umaga na thĩinĩ waku tondũ ndũrateng'erania na maũndũ mothe ũtangĩhota gũcenjia ũrateng'erania na kĩrĩa Ngai akũmbĩire hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgĩgĩa na hinya wa kũhota kũrera ciana irĩkũ ici no wadwell in the pain ũtũre na ruo ũhũranaga mbara ũtakahotana wĩ mũtumia no nginya ũkeriganĩrwo na hĩndĩ ĩyo ona woti mũnene nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri waku akũroraga hĩndĩ ĩyo ũrarũa
akona kiondo akarigwa atiriri iri uri kikigiago wambere athuri matimakagio ni maithori niki wonaga ukirira karira akarigithia murango agathi ningi ukaigwa to gukua ningire ndiga ningirira makara urendeke ati atakiwe ataga batoni ire hihinyago hore agakorora kanyu wekago ati ekago ati arariria ndu kwanza mariga gore ndura he message ronyo ha bebu kwa api bebu kuja twende bebu he ndingetinda na mundu urarira ni gukuja twende mesira ma mundu me mahuragwo hari hako waki next exactly ithiago uguo kogwo wewe mutumia uririkane it is your work, it is your job to work with yourself reke hinya uria wothe wa gwika maundu maria mothe ubataraga gwika wa kurera ciana wa guikara na andu wa guikarania na andu na he kaundu kangi twaugire show ingi twari nayo tukiuga atiriri kugia na thayo guo wauga ti guthii road trip ti kunyitana muri atumia twendi to ni kwagire na ciama cia kuria maisha na gwetha gikeno ti ku ti oguo ati kuria maisha na gwetha gikeno kwirihiria enda kwirihiria tutingihothera kwirihiria ni tukwihia ni gwetha gikeno ni gwetha thayo atiriri we mutumia wiyethere gikeno ndathi kwiyethera na gwetha thayo ngugi witu na atumia maigwe haha ti kunyitana muri atumia 10 mugathi road trip mugathie ciama na ringi ningire cia maheni na ni maheni ni guthi mathiko ona ringi no matinathie kwaga na atumia acio guthi tu mathiko na mro ene mao magera Santa Mo magera ngaku mathie makihurukagirira magakinya kiroko which is okay tondu muthuri unake ni akinyire haria ndikamuria na ni ndikamuria no anyita koguo mutumia unginye na freedom ikoria wothe ureka no mutumia uria ainuka athia kurira piro iguru very broken ngwire atiriri maithori maria umaga namo nyumba angikorwo ndunauma na gikeno thiini waku na thayo thiini waku wathie road trip aikoti gikeno gigutwarire mau utigire wathie mwanyua mwaina mugithi mweka atia ugikinya murango-ini igike ku haria muritiganira macokaga nyumba othe guti utanyira aranyirite piro akirira tondu ni temporary solution ni fantasy mwathi mwakerania mwago na mundu athia watch movie etagwo fantasy maisha maito kwa niko nini leto wikara maisha maito no no ukiinuka ri thina uria utigire ugakora ngai no ndanoka ningi ukirakirite ri ugakora ka message ka murata waku ka muirigwo haiya ataripelekwa home imagine akona mimba ikinu kiria giothe mugukenete tondu ndu ucio ndukumite thiini waku ndunauma na thayo ucio mucii maundu maria ndirakwira atiriri etikia na urore uthime ikira gicungi-ini maundu maya no macenjie aca matingicenjia koguo ngwika atia nguneneha kumakira matigathenia ringi. Wow. You know, thank you. That is so powerful. I think we are discussing atiriri ona wewe ta mundu ni fatiriri kumenya where do you get your strength. You know, the strength yaku ta ni personally ni hakwa ri nini thuri andu negative igibwa mundu very negative I switch off. I switch off. So nitura mundu ni akorwo akimenya strength yake na ndaigwa jeriga atiriri when you get waigire thiini wa kihiko gikiri purpose yaku ndiari kuhika ni kuri no ndungi ungihotire gwika na niho ngwenda tuthi na mbere naho no nwega ndikania ati we uraturira tuthi na mbere na kwibanga ukwibanga tucoke tugikie mbere tukuhe mbeca na turakuhe mbeca iko ni ukuya mutaratara to ndingige kuhe iko ndurakigeria mutaratara uyu *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumiga ciringi 70 nginya ciringi 1000 o ringi *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumiga ciringi 70 nginya ciringi 1000 na wari kiugo wikira ukine tukunengera mbeca tugithi na mbere thiini wa tabara ya kwibanga you know ndigera ndukeriga maingĩ muno turambire kuhena conversation na cia andu ukorwo makirana kimwiriri atumia makomanagia na thuri nigetha ahingie watho Ijute. We hatire handu are jini vuvaga thiini wa uhoro ucio. Na kenge yeko ni endete arume ithu gutiguru tangikinyira. Oh my god. Very happy uguo. Na uthi in fact na to kwenda arume ta mumbire wanyu. Ni mumenya go switch off. Mugetindirira. Hau ni atumia matari. By the way, atumia matiere. Atumia makome na mundurume bia kana atari muthomu kana atari handsome kana atari maundu maria mothe ngiuga mega ma mundurume ena mo kana atari arume ni meitikitie na twanjirio haria ugire tugikora ri ndi ndaigwa mwana kamwana gakiro ndukona mutumia acha atetiga wekona ni ukona ndukana ge mutumia
Guti wa kohoro tocio. O mwana wa kahia rera gwakimenyaga uhoro wa kugia na mutumia it's a default setting. Ni haria ngabatarira mutumia ne ho ngahikaniria. Na nikio gitumaga athii uria kwenda agie na airetu aria wothe guthaka nao esiria kuhikania riu ne siria kuhikania. No muiretu no akonda afere na mubango wa kuhika endwo aharuke. Na ndemo mubango ini ucio. Koguo ri atumia kira turabatarania tugire turari horo wa atumia omothe. Mudurume ri obetwo eiri na muriku na ihurite tigane thiko ici itanya kurathia atia imwana imwe kona ni citengerire ni irekora ni iretha gutwikirwo na ni mami ungi mami hada mami mumuciari ni maretha wendo wiho ni kumisi mami twathire mihango-ini mihango keingea kaire tule ni turabatara wira muritu muno atugaga atiriri na gondo cio ni koretwo githia mbere muno maundu-ini makiario ati boy child ni abatie gwikirirwo tondu girl child ni too empowered nego correct statement yo haha umuthi muiretu atwikire empowered academically agithoma muno financially akigĩa na mieke ya guthondeka mbeca emotionally ndatwikire empowered oguo airetu gũtuĩka mutumia atumia thikũ ici mena magũrũ merĩ turwĩra rĩa mena matatũ na ĩ balanced utaimagine korwo kũgũrũ kũrĩa hatirĩ metha yo ikara inamĩte noguo nĩguo mĩtũrĩre ya atumia ingĩ hana ikara atumia athome na bitterness metagwo feminist social media angaki tondu matua kumurũrũka mamũrũrũkaga na magũrũkaga na magagukiria na mbia ena mbeca ena ritwa ena maundu no thĩinĩ wake ni empty tondu arageria kũng'eng'a na gũtuĩka masculine tondu areciria atirĩrĩ ũhoti wa mũndũrũme rĩ nĩguo ndĩrabatara gũkorwo naguo akariganĩrwo ena ũhoti wake special ũrĩa arabatara kũoperate naguo atuĩke ndĩriuga atirĩrĩ mũtumia arabatara kwamba kũmenya purpose yake ikinya rĩa mbere ya hĩndĩ waigua nĩ watharũka mũno ũrĩ hĩndĩ watiga gwĩthamba nĩ depression ndũrĩaga thikũ ici nduthia saruni tondu muthuri waku ni ombanire riu ni undu wa kuigua ndwenda ndwaragorire kwarorega gucenjie macuka mieri itandatu eheria ya aende ikarete mieri itatu akira ndari horo waku agurukitire nikio ndagwete agurukitire ora ndore hau ona ndore haha mieri yo ikarete itatu ndiaririkana ndamenya ui ngai egwire na team jari wika atumia ingi akufa eriganagirwo guo na angi nginya mahinga nginya mawira angi matiga nginya guthie wira atumia ingi ni mafutagwo wira ni undu wa issues ya family unlike men tondu arume mathinga tuthanduku ni njuga maita maingi moparetaga na tuthanduku gaka ka mucie kena thina rucinio kiraingira wira ga switch gaka ka agathi wira ni akaruta wira mukenu hwaini akainuka ni gwaririkana no mere atiriri na ekorenda kuna na kimwino we gutigona na kuu na inuke gwake oranite ona kwanja na we no yorasafa hau iki ona kosa te kugate mundu me muthugurugo ni aroba na nduri komaga nake sweetheart ndina niwe aikoni aroba na koba na gakuria irio kana mahoya kobana ni mahoya kobana ni kesha kobana ikikona na kimwiri ogwo ni mucote he sote na wewe mwana uriku ati wikaraguo athome mundu menda thomaga ni kuimwo athia ngie ngi nona mundurume agikugurira okay kijaji na mutumia ungirugera muthuru waku irio akwira na ni urekeria maguta maingi kana irio citina sama cumbi niki giatuma rita riri nyeni ciaku ciume muno ingiraga system-ini ya mutumia rucio akiruga no akaririkana gu correct tondu mutumia ombetwo wa ku receive corrections mukenu especially gioka na njira njega na gutie na manirumi mutumia ni endaga gwika wega noguo niguo tumbitwo mundurume arahitia kurehere kiratu kia red omwere tiki na reko kana kero no na nginya kero na kero ndokona ringi uhoro ci wathirira hau tondu akua ngoro aigua atiriri matua maku ti mega na ndikanira wamenya no were mundurume kindu aigue the other way round nikio njiraga atumia mbere nene mungikahitania na muthuri itiga kwandika message ata kubithoma arutĩtie na iguru aigua ũrĩa wothe arenda kũigua na tiguo wauga kana amerutie na kenda na kenda akĩambataga urenda kuhe emotion ya mũndũ ũngĩ we ndarikwĩra baba mwĩta ngui we nĩ thĩna nĩkĩ tondũ mũndũrũme rĩ ndarĩ capacity ya ndeto nyingĩ sure ndarĩ capacity ya mũhara wa ndeto kana nĩ message kana nĩ kwaria ũraria mũndũrũme onaga the bigger picture nĩ ũndũ atumia monaga details koguo ũngĩenda wega communicate na mũndũrũme tiga kũgũra na details acicokanagĩrĩria igoka kĩrĩa iguire kĩa mbere
kiu ni kianyitaga na ni muguciranga na ringi mwaga tonda gakuria tonake matiendete macira no ni agutwirire itwa riho tondu aiguire kire iguire koguo rira kuga atiriri na riko no tuhote ku understand atiriri ni ndi mutumia ri ndina mohoti makwa na mawathe makwa tondu ndungitukorwo naguo thina tutiendete ku address mawathe maitu ni hinya muno kore mutumia wakwa ati ni njui ndi wathe muna ni njui ndiri mwega haha ni njui ndiri mwega haha tukoragwo twi perfect tutihere tukorwo twi ehia ona hanini ona koraga mutumia wakwa atiriri ni ahurire agakinjika ati okamwone niki wekite gutire tamaka ukarigo kana oiga kamwira atiriri ni njui ndi tuli wathe ni he mundu mathaa maingi muno ma counseling na kodole woka my friend wega uke ni ngohea mathaa maingi makwa mothe ukandariria uria tari ndu wekite ngagutwara kahora gomika kuonia atiri it is okay ona we gukohititie tondu wi mundu ni ora ndekire no ni ndamuitiririe mai ni anjia guka nake onge wekite ona ndamwitire ngui tondu riri ona we ngigikundo ke gwita mundu ni ndia kuhe comfort ndenda ume tondu kunjira ni gutiru ndamwikite Grace Destiny kama ehe ona rikono ni ri ndarakana ni ngwaria uru ni kori ndaritie na koti muno abia ko address no ke uragia atiriri haha nginyete na maundu maya ri ni contribute nginya ha nete njikite wathe wakwa ni uriku tuwe mutumia turana nake ranjira ni ndi murakari muru muno na ni njenda gucogotha ingiona muthuri wakwa ena thayo muno ri ni njigua uru twike tutaracira uguo ndi mucogothaga ucio ni ari address na akamenya wathe wake uguo ngienda gucenjia ni hari angi address most of us koje ihiko-ini tutikoragwo twi mawathe maingi turowaga mundu perfect no ngiakarwo perfect mugacamania andu eri perfect na muri very imperfect no gutiri uretikira ku address uiro wake urarehe weru waku na rangi waku wothe wotheru no mageca maku turetikira koguo njuge atiriri mutumia nigetha gena confidence uri tutakorera mucie wake wega ri aba wimenye menya wega waku wothe uige haha mbere menya uru waku wothe uige haha mwena ndirage naguo ndugatume wimena nikyo ndaiga wega mbere nigetha ndifainwo na wega waku nigetha wira gatire kaundu njerie njerire tene muno ndirige kana miaka igana mithiru ajire atiriri Grace we utumia mwega muingi no ndoi ndaiguire na hinya njeri ndiririkanagia kiroko na ngeje weka mawega makwa ni mariku ngimekira list na kuma hindi yo maica makwa matirire tu koguo mori wa ithe witu kamwira wetwo tarusi uria weitire etwo uyu ucio etwo ni muthuri we maraya gwitwo tu no na gwitwo watumire ite amenya wendo wake wothe wari wa muthuri we Lucio cio abatie kuhurwo ikuragwo ringi niaragwo ringi riri tiga bangi ageteithie kwibanga ona mbere nene ri wetwo wewe itatia Kawe umake kotari kendo uma niki gatuma wendo ucio uwi niki uwi na ngoro yaku ni we wendo waku ni wa muthuri gwe gwitwo gutigetie gugucenjia nduikare na uria uwi kiuria ni gike mutumia we haha we uwi atia about you we uwi atia we giti giaku ni kiriko mutumia igwa akiuga atire ni muthuri wakwa niguire na muhiki ni nguma guku okay ni wiritwo ume asa we muigate sa niki wikitwo gutire niki urerirwo ni kwirwo no ni mucene wa andu nduri muthuri wakwa wikite muru asa wa thiko wathiko anda kureheire nginya ona tiete ni akureheire na sonda tiwa gwo araruga fuki nyanya gikurukaga no we nayo renjera evidence tari ya guthi gotini imagine wamenyita ukarira ukarikia oho gaja ni reke gwire Grace Destiny ndi wikara hau jeterere mukingo ni nguthie gakwira ni sawa uguthiko ni ndiramenya uguguteithia atia endo ikaraga goku ni uthire na tumia ingi tugakombaniriria twekwega ya ni umatu hera kaba kiuraroga kiura watwikire kiura ri ndiraugire atiriri geto koroga rikamba kumenya kiraruga exactly getiga kiroga mwaki-ini no kiroga mwaki-ini kiroga mai-ini kiroga mwaki-ini kiraruga ni or in fact the greatest fear of a man ni ndukamenye ni tu no amenya ri yes madena no amuhe mutumia menya na wamenya atia na mundu na riu ni wamenya na riu ningi ni warikia kumenya koguo thio ndoge turahitha gutie na thina tweterire haria mbere ni meguthie biu riu ucokeri wanjagie kurumana o wathie kwaje heka ndu ya atumia thutha uyu ni wona muthuri wakwa ngimagara no menye biu ena uyu the other woman tia kumuruma muhiki uyu niguo arenda narendere murarumana ni ndu ya mwikirira maguta ngari ni kuruma muthuri waku menake nake akandia miario miega ona ko mutiraraniria mumenanite taki kabokire asa tia ukira kwandika babe
Eni. Oh my goodness, go misire na reko we ha to ikare ta Hawaii. Na Hawaii mutiranageria. Muhiki we ahetia samanie nayo message. Ta muthuri ni megutiga. Urenda kunyonia ki? Uhenagia mutiaragia. Ne ina ni ndui. Arauga atia? Kamenya muthigiti no ingira ngurwe. Ngurwe. Iyo ni psychology has. Fact gutikiro kirina mundu because mundu twako twina mahitia ri ukinuka gwaku korwo bangite ibuku ria maundu maria uguthi gwika nigetha utirige because nenda kugarura kiundu giki ugicokie mehia maku riu kindu kiria kirinaga mundu meni ati uthiite mahiga maria mothe urabangite ukora ndunorio ndanakwira undu ndanakuonia uru ndungiona toro agethie gucomoka uguo agethi kioro kana gukirite ndugeciria atiriri in fact ituma mundu mecenjie biu but that's like the conversation you are saying most of us twenda aria angi macenjie but tutiroraga ithuĩ enyewe that's the greatest test of all tuorago aria angi ndeka uyu ndekaga uguo but ni ngakinyirwo ri gucenjia ni tugucokereria tuthie na mbere chamo tutikiri twambe tuyane mbeca haha kwi mundu hinyire *420# tabara ni thire wega muno makiria na conversation no turagithire wega mundu hinyire *420# asoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 asoka atuma ciringi 70 nginge ciringi 1 ariki uguo ekira okay *420#. Motani witu wa mbeca hetagwo Martin Mwangi Njoroge wi mwega? Ndi mwega muno ndina kauru. Wi mwana uri kwa bũrũri witu wa Kenya? Nie ndi kundu gwitagwo Mihuti. Ndagwita tondu hena tubesa waikirio kuria kuma kwa andu metagwo Ndumu na Roto. Ai. Mawikiria mbeca cigana? Tareke ndicirore oro riu. Arora nigetha unjire wina mbeca cigana ni kunjira. Ni ndona. Ndona manjikiria ciringi 106. Oi. Congratulations. Thank you ni ngai. Kuru wagira na maundu maku mothe matuike makwagera ni njui thiguku yaku ni ikara wega. Riu thiguku yakwa ni ikara wega. Ona ni ndirarigitwo ni ha ingi miona. Riu ni ndona ngai ni ahingura mirango. Thank you, congratulations othi na bena kwibanga. Thank you, asante sana. Thank you sino motani witu twatige muhotani ungi wa mwisho na no mundu rogwitikira kuhuthira mutaratara ucio uguo ndiraikara ngicokeraga *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumige ciringi 70 nginya ciringi 1 wari kiugo wikire okay *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumige ciringi 70 nginya ciringi 1 nigetha uhote guthii na mbere gukorwo ugitwana hamwe na ithui. Then let's go on with the conversation. Tuyuria atiriri, is it possible mutumia ukenera kihiko kuri na mathina? Muno ni very possible. Hĩndĩ mutumia angĩtaũkwo nĩ ũguo rĩ akenagĩrĩra kĩhiko gũkĩra kinya andũ arĩa marekire ũhikira tondũ nĩ kwĩmenya emenyaga akambia gũtiga gũikara maica ma mũthuri agaikaraga make agatiga kwĩhumba nĩ ũndũ wa mũthuri akehumbaga we akene agekora nginya ũrĩrĩ ũcio ndarara nigetha muthuri ari uka notice tuika meri 3 guta mundu taranyita karigi wake ta ukigweta ini kimenyia menye mutumia ende atiriri ni tani tari ni njiguaga wega ingikomera macuka matheru koguo ni ndige gutara ji wakwa ati ni ari uka gukomera macuka macio ni ndikomaha koguo hau hega ndikoma nake akomere okay oho hega aikorwo ni ndirethamba ngamia ndirethamba nigetha ndare ndi fresh ndirethamba ni undu wa muthuri ati anga ni ari uka kuigua ngahana aca be yourself na mutumia wothe riria ambie guikara muturire wake atiga guikara muturire ni undu wa uria arasukumwo ni wendo uria arasukumwo ni muthuri wambagia kwiriririo tariu ungiukira rucini uguo wage gwithamba utinde ginya ndukora thio nyondo irekanitie kurekania uthiete uguo ucemanagia ginya utikana kangikwira una ka smart no riria wethamba kinya kana gaku kiuma nyumba gakwira mam leo una ka poa uguo noguo mundurume onaga koguo hindi yo werekania fiu uga atiriri ni wethamba tondu ri ona itakihutagio kwanza atumia ingi mauga ati ndigwethamba hwaini itakiri na mundu ndiranungiriria giko tondu mutiana na wethamba ri uiguaga atia nao hau no ho njaragiria atumia ngamera atiriri nginya riria moka maundu-ini moriri
na maundu ma kihiko ri ukoraga atumia ri wakuanirie maundu ona you never mind about your own business we haria handu ho concentrate no ri uraigua ugage ni ndiraigua wega ni ndirakena utinde ukiuria mundu atiriri we ni urakena uraigua atia ati ndemu tight ndona ndiraheba niguo thigirire na no ciuria good na niguo ngorire maitho mundurume akenaga riri hindi iri arona atiriri ni arakuiganithia ni gukena urakena ukamwira ni hega thie na mbere no hindi no uratinda ukimuria uraigua ati arigagwo atiriri kaiwe ataraigua na kai utaraitikia he mutumia rega kuria muthuri wake atiriri ni uraigua dem tight muthuri yake mwira sha igua kiuria kiu ukuragia exactly ukwenda kwa wanje githe ti haja ukwenda asa uri kiwajia korera akiambia korera muthuri yake muria atiriri I answered you asked a question and I answered ndungikoro hana kairitu gatari na mwana already wina ciana how do you expect me to say wajuria kiuria no ambia korera koguo wewe mutumia ukwenda kuhenio niki hau ni horu utwirire atiriri mundu akaiga mawega na mauru we mwega atia we moru atia wetikire tondu atumia ni kwiraga marerega mutumia akamenyaga ati ni madie thambite no muthuri athi no uranegena tau njiraga kuria mutumia atiriri anjirite ati ndina mieri yo Anita ucio muthuri anjigagiria guoko ngaringa gikokora muthenya ungi ukakinjira ati imagine ma arobire no na kaire tukaraga kanitha-ini itu karakainaga yuthi tamia niko mena kuria mwe no raigua uru niki akire muthuri wakwa ni umuheaga asa na githe tigo giteithika arateithikire mwana mu tondu riri murikanete etingai umurikanete aimite na ukukina ri kundu kwira he tondu riri ndungioka na kanyama haha ndi muhotu njuge ndikure tondu ndihetwo ni ngukora numite njuge atiriri ni numire ondike mwetereire ni numire ondike mwetereire koguo ri mutumia play your part ruta wira waku ure wagiriire macio mangire utigire ngai no onge go controlera no ti umuime irio urege kinya kumurutira nguo urege kumurora ta muthuri urege tu aigue like a man ati we murakaru ta play role yaku we athiage riri muhonu mundu muhonu ri ndahoya hoyaga irio kana kuria ri akurite ni aririkana atiriri ni ona ndikunyua gacai gaka ni ngurite hana koguo mundu muhonu ona angithie kuria ri ndariaga muno athiagwo agicoka cokaga koguo ta mutumia play role yaku no nduga play ukenie muthuri play tondu ni role yaku do good tondu ni ufatie gwika wega tungata muthuri ucio tondu ni ufatie kumutungata muhe tondu ni ufatie kumuhe na we nae ni urenda kuigua wega no kiri oro gwake kana ukimukiri nake no rio gwake na riu atumia ona ni mamakagia muno kiugo atiriri tumia ni ona hoya ra ndindikiririe na ndirendaga ukamuria atiriri agutindikiriria uraiguire atiriri ho ni ndiraiguire wega ho ni ndiragikenire ukarigwa atiriri ukurega gukeno kirelaxete nikio tinde unyitithanitie tumaguru Grace umoragia atiriri atumia wina ithanduka ria mbere ria keri no raririo uge staki makango ndo gibajinite baita meri ugaithie ngaida wago yes play your role kena ona tiga hutinda ukenda kumulika no kenire kana ki thera angikorwo ni utheri ti utinda ukimuria na ka smart ta imagine he mutumia orakaraga to muthuri ndana mwire smart nguo niwe wagurire ukiona gicicio-ini ni njega we na maitho maku ni wirorire gicicio-ini wona de sawa no tondu tu muthuri ndana kwira we smart na no korona aregire tondu riri ni uramwirite akugurega ku ararega uregurira gakuo koguo na guilt ya riri ni nginya kumakati mutumia uyu ni athera muno ningi ndiroi ni uguo we nayo gatindukio ata hunia biangi niko smart ngendago njuire ngamborotere wanjira ti muthuri wakindagirwo wakindagwo we ukoragwo wi mwega na wererwa gicicio-ini ukona wi mwega self esteem yaku igathigo ndukara na sometimes ibona ajiri tari tutengeragia maundu maria matari mo kihiko eni maundu maria magiaga andu maingi timo tondu tariu ri njokere ciugo icio Anita ugari namba nene ya atumia maremagwo ni gukoma na thuri yao tondu hau kaingi niho bara yukagira koraga ni murahitaniria mahitania thiko ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ukauga ndugukoma nake no niki tondu niwe korwo ni niwe ukoma goko niwe tiwe na reke ngwire maita maingi
no na atumia acio tondu reke twari horo wa atumia ni mombirwo ngugi nakena muno okoraga muthuri ucio mombete na hau ni muthuri wene no ne akomaga nake wega fiu mukenu good no akimenya kauma hangi ni muthuri akimenya ni ari hangi ona kuni ahota kuinia mugongo wega ni akwendaga no na athi to ni akwendaga na ni araigua ni agukena ni mundu ucio na mundu ucio na mutumia na ringi nginye na muhiki handu hangi uyu waku ri wa muima tondu ena muhiki handu na wewe muhiki hangi na wewe muhiki Takomoka ndate uri hau uri haha tondu agohoro uyu ni uguthie haria tondu riri toigirira kaundu kau twakomba tuomba kindu most of the times iraga atumia atiriri ino uyu ngikara thi ucokie mukwa waku thutha wicirie maundu maria makurakaritie ona no withekerere tondu ni kindu umbaga atumia kumba momba maundu na gikanene komba na mana mungirora biu ikare thi wanjie kwiyuria ciuria niki gwathire arafu gugithiete arafu mokoraga gutire ni kaundu gathire gakiumbagirira na ni tondu we ni wikiri uguo na ni ndeko na we weko na ni ndeko na mutiraria wa mbere gutire kindu mura discuss koguo ruthingo ru ruthia rukinene haga no in the real sense atire kindu kiariho ni komba mwathire mukiongagirira ihiga na ringi maundu matari maho so njugi atiriri kihiko ri ni gigubatara gukorwo na riri mukamenyaga what are the priorities muikariro turaikara wewe uraikara we mutumia ni undu waku kana ni undu wakwa ni ndiraikara ndi muthuri areke ngwire athuri uguo ugire Grace maikaraga ni undu wao of course oria corona behorera thimu nako namba ni nayo oria corona umiorie hindi ria yakinyire guku athuri mathire ku mathire ku eko inoka